batira gwa thogora uria ikoretwo kiro ikigurwo na kwambatira guku gukoretwo kuri kwa miaka ta iri kirumanirerio. Thirikari na niyo turenda itutethererie tondu kindu kia mbere turona thina mwingi muno tondu kuna andu makuite mbia bangi na mbia ici itingiboteka kuribika ndagika ino tondu riu kawa bure turebokete ni kararegire kumithia gu. Handu-ini ha Inooro TV kuma gicigo-ini kia ubunge gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku. Na riboti ya Boni wa Thuku niyo egututirira mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri thaa ithatu mangi nona ciahanda thaa ithano cia rucini. Kahinda gaka ni kahinda ga tabarira ya Kīmūrī na hatari guteanga kahinda ndira gutwara imwe komwe nginya munoronge wa studio nigetha cemani na mundu gwitwo Timothy Derito Waihura. Timothy, good morning. Kohana atia gutirira kwa mahinda tamaya uguteithio ni twa Timothy na ninyona nginya nwendete tumihari thiini wa kirikaniro tumanite na mundu ucio gwitwo Timotheo ni kwanja akiandikirwo ni athinagio ni withi ni Paulo aikara akiririkanagio njira ya mutharaba niguo hau ni hothie twatirira tabara itu Inooro rucini twira kama utwaumiria ni turagutigira Kīmūrī na ndiramenya nikirenda kwariria muthenya wa umuthi ungirora magatheti na ni nyonire mukimura magatheti ni muthenya wa muico wa bici wira President Uhuru wa Kenyatta. Correct. Muthenya wa umuthi kungirora ngatheti ni irakiria maundu maingi no horo wa kwihitithio kwa leo President elect Muthuriti Dr. William Ruto muthenya wa rucio munini wake His Excellency Muthuriti Rigathi wa Gachagua nikugo tukurora kuhana atia ta uhoro wigi development tukurora maundu matiganite ni urari president wa mbere uhoro wigi devolution public debt maundu mandikitwo uhoro wigi budget kuma 1.6 trillion to 3.29. Correct. Hari maundu macio mothe ono horo wigi riu tondu ni ainokari nu ugutonya irato-ini ciake giuteti thiini wa kirima nikira gwika twina mwiroreri ri twikara haria tuguthikiria na ageni aria winao. Asante na tukigwa haria muguthi. Thank you muno. Thank you muno. Cio ni Njoroge wa Githinji. Tukiambiria na kiugo kia mwathani Thaburi 67 kamuhari kemwe na igiri. Thaburi 67 1 na igiri. Ngai arotuiguira tha na turathime arotuonia utana niguo wendi waku umenyeke thi yothe na hinya waku wa kuhonokania umenywo ni ndurire ciothe. Niguo wendi waku umenyeke thi yothe na hinya waku wa kuhonokania umenywo ni ndurire ciothe ni kiugo kia mwathani. Muthenya umuthi ungirora ngatheti uria irakiuga umuthenya wa umuthi ajue ni gukorwo tukiona uria ngatheti kihana cia na ni iria igiri iria nene exit Uhuru the last act akirena nginya mbica ihana na joy ndendekanda iutawira mwega muno haha oneguo ngatheti ikihana umothe ino ni imwe ino ni the Standard ena gofia ya jeshi mwena-ini hena Muthuriti Dr. Ruto. Ningi ukirona ngatheti ino ingi ya The Nation, Daily Nation, exit Uhuru riu akiuma kuhura gwaride yu agithie kuria ni complex kuria mwena wa Rangata akiuta muthenya wake wa mwisho na thuti yukawe no etete thuti icio hari thuti njiragwo cio thamaki itikiraga dark blue na itithia muno guo ile hado eno. Karibu sana Sharo Thimunyu wa Kiri, karibu sana. Asante sana. Ureho Ndireho tutia gicoka ndo ni twakiugire tugire riu aria analyst murahe akanya mararugamite riu ngwiciria riu ni ithu hau gatiriri marahe yabo
Wewe tweraje kuri tumudia direnda riri ujite tondenda kwaririria ukauga ati mundu ni ithutu na gabata ni to mathaa ma magoro muno tugakiona ka hihi ni guteithia muthikiriria lakini karibu. Asante sana na giwe gwitu ni kwega. We are doing well. Unakura gaci gacie Kiaba no Rwaka Kiambu County in general na Tikuru all is well. Twakiuga tuli arathime na thigeithirio ni muthuri wetagwo wa Mbogo MP wa kuria Uthaya mita Mount Kenya na Kahwai agwiciana tene turi ucamania rimwe na by the way tumu congratulate muthuri wa Mbogo wainaina ni mu biashara mena mifago they are big on mifago ya traders maiga traders it's time mashoka haria mago no gukorwo makiri yes we are tutikire guku tukiaria ndeto ici ora ningi ndero ni mami mwega Feithi wa Gitau yes ajira ndaigwate mwena munyui umugeithi aithika muno na congratulations to her next week ya ugwetha munywe cai mwere rutu na turafatara kinya kugururwo cai na kwirwo ni gukwagira ando maenda kuhorerio ando matigathire ndio kimura he hag ndigakirehe thina mucii but kunjira ciugo njega ni nguigwa ngene etagwo Feithi wa wa Gitau nowe mami mwega kura mana ndamuonire aumagaritie Gladys Boshale yes gogo congratulations ona muthuri ungiwa njira ngugeithi etagwo nwari MP wa kuria kwa mami kuria Kieni etagwo Cieni Ebeneza muthuri wa ina ni umwe na kama muthuri wa biashara good gentleman Cieni supermarket ciothe koguo no akaranyire nditigetwo utheri ari horo wa kugura biashara ningi twena muthuri etagwo Joshua Mwangi karibu sana. Asante sana. Niki woka tawe muina mano karibu sasa kotana heoka hoa huko nitukuria niki giatuma but anyway thank you muno tukigeithie mwiroreri witu na nie ndauma kuria metumi kuria Gaturi mukuru wa Nyagathaka na Gaturi ni hariritwa kania turi nitwacambagio ni ara atwenderio uru no ni gutura tuturaga okay na tagioka wega na thank you bwana Derito na ona thank you muno ni undu wa kwambagiriria kibindi giki na ithagumia turoragirwo ni andu tofauti na kuri angi maturораgira tondu ni macagurite ni marikorwo Kīmūrī makirorera kuri angi mabocagwo ni circumstances tari kwi mundu wi mucii ti tondu ni akwendaga guikara nyumba no wira gutiri tari na ha guthie agikora ni erereire Kīmūrī uguo no wega uguo twambagiria na ithagumia ni riheaga andu mwihoko uguo ni ukoragwo wi muhunjia wa andu aingi kiria utatwirire ni urathi waku ukonie githurano kukira handi kiahotire tondu riri ona ungiarathire mundu etagwo ni thoma kerekane wega fure ni ari na anafi kindu magana ma no ni ari na kamwege etagwo Mikaya wa Imura aria magana manane matongoragio ni munafi munene wetagwo Kenda wa Kanani na maita maingi arathaga o uria muthamaki arenda kuigua na ni athuire muno gaka getagwo Mikaya wa Imura gaka tondu na hindi no kurithio bara-ini ri anafia yothe matongotio ni Kenda wa Kanana moiga ati ni ukuhotana ona ko gakiuga gakimaka ona ko gakiuga ni no muthamaki akinyitwo ni kioyo agigeta koria we na ukoragwo na huthira kunjiraga o maundu moru kundathira kakimwira ndeto iria cihana nguhereire rumu ya na thiini gathire gakimwira wathie nducoka na true ndacokire kugo ndina kirutani urathi ndirai na maguta ma kuruta urathi tondu ndireciragia Kenyans twamahe maundu maria turamerire maina tukuga na wiyathi na ugi wa gutua matua mao ite ithano magathura andu aria mekwenda gite kia president magathura uria kwi na riu ri kwethagathaga thirikari njeru miaka igitano na ithwe no gutukura riu ri munyui yes exit Uhuru na the last act tunire kinya kibucio waiguire ati tone joy no wage support muno muthuri president Uhuru wa Kenyatta reke muthuri ucio athie riu ahuruke onake na ngwiciria tugukiaria maundu maria gikite mega na maria mangi moru but I think miaka 10 uhetwo ni Kenyans uninterrupted
ya gwatha bũrũri nĩ mĩaka mĩega na gwĩciria harĩ milioni 50 yes ũgathana 10 2 terms na haha gatagatĩ nĩ harekwo gĩthurano ti atĩ nĩ tamu ĩmwe ya mĩaka 10 nĩ tamu igĩrĩ ũhetwo itarĩ interrupted to nĩ angĩakĩgũithirio ningĩ agagĩetha rĩngĩ tamu ĩngĩ ya mĩaka 5 ta ũrĩa magavana angĩ maragĩka. So I think to me what is important nĩ gũgĩthiĩ ahurũke. He is reasonably a young person ũngĩkĩrora comparatively ũguo nĩ agũkorwo ho kuona maũndũ ma mwathanĩre na maũndũ mangĩ matiganĩte kũringana na ũrĩa president ũrĩa ũroka kwanjia rũciũ akiugĩte na ũrĩa arauga egwĩka maũndũ onake akĩrorere na a few other things na go hope there are lessons. There are very many lessons. Could hit and misses. Hits and misses. Of course, he's been big on infrastructure. He's been big. Infrastructure, SGR, 500 billion, two phases. Yes. More than over 10,000 kilometers. Connectivity. Makona na ko babysit devolution iragĩũkire hĩndĩ yake na ũkĩrenga kurutwo madaraka makauma gwaku magathie mwena ũyũ ũngĩ ũgakorwo he maũndũ reka na ndũreka rĩu ũrarĩra na mũndũ ũngĩ na executive authority kugatirĩrio policy to counties for the last 10 years to counties onako nĩ gũrakĩ na glitches nĩ maranegana nĩ iracererwo nĩ ireka atĩa nĩ ũririkanaga counties nĩ cianegenire mũno bara ciatuĩka classification cia bara counties nĩ mehererio magĩtigirwo tũbara twangĩmateithia mataroneka mũno makĩruta wĩra. There have been a lot ono ngĩrora kũrĩa gũkũrĩte mwena-inĩ wa bara nĩ kũrĩa kwĩna support ya through the municipality kũrĩa kwĩna municipality na I think all county headquarters ũmũthĩ rĩu nĩ municipality na igage support nĩ mũtaratara wa Kenya Urban Support Program ũfandagwo na World Bank. So hakina maũndũ macio agĩkĩte no na gũkĩrĩ na maũndũ mangĩ to no wĩke wega maũndũ macio mothe wĩke no gatuĩka he tũndũ tũngĩ waga gwĩka twatuĩka nĩ twathiũrũrũka twanyitana twatuĩka mũbira rĩu ũrathiũrũrũka na nĩ ũkĩonete ngwĩciria kinya up to the last minute andũ aingĩ makinyira handũ makĩga gũtiria gũrami ndiĩkaga atĩa wathie andũ a biashara traders ndathira handũ ndagũraga tũtũkũrũ mũtumia akiumora gũkũ na argument ya gũkĩna kambe igĩrĩ kwĩna kilomita cigana ona na kamutumia arĩ harĩa akaikia kakiuga nie hagĩrĩre cianda rĩu atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ gũcommunicate communicate akuga atĩrĩrĩ it is true but you know Rami nĩ enabler and I think that was a disconnect. Rami nĩ enabler nĩ ya gũkũhotithia no ũngĩhanda irigũ rĩkũre nĩ ũkũrĩoya no rĩe literally na nĩ kũrakinyĩte handũ tene andũ maragia tarĩ itherũ nĩ kũrakinyire handũ andũ maragakinya gĩa kũrĩa and I think that is a very serious ũkaga kĩndũ mũndũ angĩthiĩ arute arĩe ũgatuĩka thitima nĩ so expensive atĩ thitima gwaku ũrarĩha gũkĩra mbeca iria ũrarĩha mũndũ ũrĩa wandĩkĩtwo wa gũteithia mũruti wa wĩra gwaku thitima no nĩ kũrerwo thitima nĩ rekĩrwo Kenya ng'ima no ũrakora mũciĩ ũtarĩ na maũndũ maingĩ nĩ ũrahũthĩra 10,000 na gũthiĩ na igũrũ na thitima na it is not clear why gwĩka maũndũ very basic nĩ kũratuĩka nĩ issue. Dawa igatuĩka nĩ iragana no tũkiuge dawa thibitarĩ hakuhĩ ciothe nĩ cia county government but remember policy nĩ ya national government. Maũndũ very very basic magathiĩ magĩte andũ a biashara no ũngĩhinyĩrĩria middleman andũ a middle class amakorwo nĩ aruti a biashara icio raigua cigwetagwo ũmahinyĩrĩrie mathiĩ matuĩke nĩ mahinyĩrĩrĩka nĩ taguoherera nyamũ ya gĩthaka ũmĩoherere mũting'o ũmĩoherere mwaki ithiĩ gĩcinaga gĩthaka ũkoragia atĩ nĩ gĩthaka nĩ ndima na thĩna nakĩo no nyamũ ĩmwe nyuma na bata nayo rĩ ibweri ũgekĩra gĩcinga to nĩ athiĩ nĩkĩ ũkũrahĩa no ũragwatia gĩthaka gĩkĩ tondũ it has nothing to do with me ni nyamũ nyuma nayo na bata no nyamũ ĩno ĩmwe ndono na multiply effect ile yaonekana. I think those are the issues that we shall deal with na nĩguo rĩrĩ tũkĩgerie kuona kana the incoming administration nĩ kwa address maũndũ macio nĩguo tũtikana kinya hau na nonire kinya Dr. Ruto the president akiuga nĩma kambuni ĩno ĩthathiro wa KRA
kumihingari na kureka operate mukirikanagoro riri hagari ni ati ora make more sense. Okay. More research things. Those are some of the things. Kwiragwo a Kenya mari huthira ya kwaga muno gitio na muthamaki uria wothe ungitara kuma hindi ya muthuriti Mzee Moi agikirio ndoro no ririkane andu makiuma mari yetu kirikana muthuriti Moi wake nake ahuruka kahora no ndeto ciake ciario muno arikia gutiga wabici na riu no rinegenereria na riu rikuo oro igiru president tungire tukudedicate umuthi tondu riu rucio tugakorwo tukiaria horo igi president Dr. William Ruto giki gitumaga andu magikinyiria na muthamaki akiehera giteini niki tondu riu kuma umuthi riu andu matitharagia horo wa muthuriti ne former president ni ahuruka wira na maita maingi no aroraga ona conversation ile rathiaga na mbere ni uhoro wa ndareka ahana riu ni ehera era gwehe ni arikie ni inuke nema ni arikia ni inuka riu kuguo exit ni kirona riu gatheti ta muthe kigo exit Uhuru riu ri kuria metu mimuri undu ucio uri urasinka ati riu nema turera gwanga ni akainuka riu ni umuthe oirama nigi gatiba na kihoto atugwikinya muthenya wa rucio twakona president ugriu woete kirikaniro akeheta gutongoria bũrũri wa Kenya na oirama ni ati turakorwo na miaka 10 ya mugathe Uhuru no toguo bona chao cia kuga kwina maundu maria marekikire tungimahe out of 10 regi no tumahe 8 na kwi mangi twakomakwo no tumuhe 2 kana wa twika fia muno muhe 3 kogu duikane gotinia kogu hari wathani wake ri out of 10 ungemuheke uigana netie ciothe maria hit Mrs. K I think 4% no 4 out of 10 that is 40%. Wameo ne D wameo ne D I think I'm fair ne D tekejo jabe tani we hari out of 10 ungemuheke hari maundu ma wathani wake wothe ungemuheke out of 10 I think 6 kogu C yo ne C 6% 60% we 40%. Okay, no juli Hawaii araina thirikari ni ratonirie mukuru munene muno kumana na maundu maria marekwo na uria maranyitwo na Wanjiku no ni twambiririe kiuri kiwanjuria atiriri niki gitumaga mundu aki-exit agakorwo kwina low opinion yake na to guku kinyogora mabũrũri ta America ni ukuona kinya ratings cia Obama akiuma office ona cia Trump akiuma office no ni ndeciragia ni uria tuko tuhaipete expectations cia Wanjiku mundu ayoka kuingira giteini tukambararia matanya na merirĩria ma Wanjiku tate uyu roka tari muhonokia wa kirindi tari Jesu ungi woka kuhonokia kirindi mathina manyi mothe ni mathira mutigathina ringi itũra twari 2013 wathura thirikari na digital riu maundu mothe nima no irama ni ati tutiramahe reality ati matigucenjagia na muthenya umwe na mangira no ko macio renda makahanika kuri njĩra ciaku twahaisia expectation yoguo tucoke twage ku deliver as per the expectation. For example walikana tweragirwo laptops cia ciana ni tweragirwo uhoro wa thitima ya affordable ni tweritwo uhoro wa agriculture farm input twaribirie kwaria tene 2013 gugithio mutu magoro ni tukuritwo kwa mutu I think 7 or 60 no twacoka mutu goka wathi iguru uguo no ni haria ndirona na nikio ngumahete 4 out of 10 na by the way president ni president na munini wake yothe ndio tukaririkanaga hindi ya mugathe Uhuru kuhana ngati ni public communication. I think that have been a major problem. Ati kinya maundu maria thirikari ireka mega matirataririo kwe Wanjiku akamaiyukia memega na ungetiga vacuum ni wa miti mundu wothe no kiathakire hau na matiai na rohonge ro memerekia. I think iyo ni irari noti actually ni yake gucia mini grade yao kinya hau yoka tondu hariri tondu korwo maundu maria arekite ri ni mara communicate gori no ngecenjia iyo 4% iyo 4 out of 10. You see geretire tini dramaka ona wajuria kiega muno metumi kuhana atia so ground ire rauga ni atiriri irona ta failire no ona turia twega arekite twega ri tutinanirirwo enough ati ni arekire itondo no kiuga atiriri ni mai ndukundeheire wewe muthuri ndugukite na kanyama mucie
no ni uma na mutu na uma na itharu at least ni ugwikite kaundu ga gucenjia turirikane miaka 10 bururi wa Kenya ni wakorwo na thayo mugathe Uhuru akioya umenye gutiikaraga guta tuthukite to bomu twari guku to grenade twakoragwo guku uririkane no tukurwaga mihaka itu diuma secure enough kinya guku bururi-ini uririkane andu aria magu cindanaga ithurano-ini matigwitikagira kuhotwo na kinya metikira kuhotwo no ukana maandamano na taundu tuingi uguo ni hata ku manage interest icio ciothe at least kwina thayo ona rita riri na andu marakarite ara maragwire kana makiguaga matiraigwega at least maybe nyondo wa handshake iria mekite niyo iratuma mundu uyu kinya kiage etikire ona ko ni turageretiro ni twahotwo so nie mwena wa thayo iyo niyo ingimuhe 9 out of 10 no hena kaundu karagia Wanjiku muno kada andu ni ahutu whether ni kwaga gwika kana gwika kwa mugathe Uhuru kulicotete kinya mundu akahuta da na muhuko ni undu ungiaririo muthenya ungi no gwika undu gataire gweterera gwiciria ni tukahutia hu no kogathi ndikonete kwandikite ohoro wa githomo CBC ucenjia wa githomo karikia muno hote bayo kahinde ya mugathe Uhuru mathina maingi me hau mararongorerio mugathe Uhuru riu ungenjuri ni ohoro wa githomo kwa handu harakinya that disconnect ikoneka wega muno taru turarehe kindu kiretwo junior secondary mundu urari ohoro wa junior secondary arikiye guthomithia mwana wake wa muico maybe 20 years ago ni woroga kwari ohoro wa curriculum no reto gutwarithia na mbere na kinya ge communicate ri ara communicate na muciari uyu miaka 40 50 ura wina ciana icio irathoma no aramworeria tari mwana wake itondu keji aramworeria tari mwana wake no riu kiria kirariririo ni gacukuru gake niki urakora tuko tiga irathi igire primary school taru primary school ira wathomagira ina irathi 8 thaici tukia simu ni one stream turatiga irathi igire kirathi gia 7 na kirathi kia 8 irathi ciakitwo na cost na mbeca cia thirikari na cia muciari tugathi gwaka kingi kuria secondary karathi kamwe ici tugastiga uguo ati in 2 years irathi cigukorwo ci empty gutikiro kirathomera ukarigwa atiriri twagire kurehe junior secondary no ihostwo ni the current primary schools niki tuongerere okirathi kimwe na ngikona no rabuto gwakagari tumiake o guku ukora meciria na mathi magatigikana muciari yakori atiriri uranyongerera cost tarakuguria ni mana nikyo ndakwira ni policy iratuagwo ni mundu ta communication igakureta njega tondu ra communicate ra tari ciana ciake ni undu wa age tondu mundu wa miaka 50 akeri na mundu wa miaka 70 aria ni son daughter tukeuria atiriri ni mama ni gukwiritwo muciari ni akurite heoreri wa mwana na guthomithia kwa mwana no kwageirwo kumucokia korwa ari co student iyo kiathome na mwanai kana okia facilitate guthoma kwa mwana riu wa mutua ako student riria wera mwana athi cyber a print ng'ombe kiria nyekire muciari athi a print anengera mwana athi nayo thukuru ri nirio wateithia mwanai kana niria mwana agerirwo ari kirathi cora ng'ombe rari anyeki ati mugwe na mwana si wa CBC de mwana na CBC basi nioneka ona ni makurakarĩtie maũndũ macio maũndũ macio no maratumarĩrĩ kana mũthuri etagwo Simon D nĩ mũrata wakwa tukeria nake rĩ twaitushamanie nake Simon Munenga wĩku Kimuri akĩnjĩra nĩ ndakarĩtio mũno nĩ mwarimu ngĩmũria nĩ ta imagine mwarimu erire my daughter you can my daughter can't my son atĩ rĩu tũthiĩ twĩna kana gakwa tuthambie kioro na hore mbica njoke mbica icio thie ndute cyber mwana karoka cukuru such a waste watu wa muciari tamwari ni athomire hindi yake athomire giake wa ucoke muthomithie ri riu ngori atiriri mwana uyu kumwira acore uria wacorithagio kirathi ukiro cora mundu cora mbica baba wanyu ugakimisora na kwira baba wanyu athi cyber arute mbica ya father oke nayo ri ni bateithia mwana number 2 oko ni horo wa mafuku taru ngeria na principal aige no makwire hau kabere mwalimu hayagwo besa thukuru hayagwo besa through the management na ministry mukagura mafuku on need basis ugo tondu makono mukomu na ruto igana form 1 uguo iguthi uguo na maria mwagura mwaka uyu ona muhuthuro ni aria magoka form 1 mwaka ucio tha ici ungithi thukuru na aria principal ameho mangitikira kwaria no makwire every beginning of the year ya intake urehagirwo mafuku onotetetie tau ni kurade wa bodi tha ici twina mafuku tungeheana twambiririe secondary taingi igiri uguo tondu o January form 1 magiuka ringi turaciara 300 tukareherwo mafuku 600
mwaka uyu ngi tukioyange ningi tukareherwo mangi tokore mundu anake ukihetwo tende niho turoka hau tondu hena mundu wihithite na hari aruta biashara na ndarenda kumenya the cost implication we fatani adeliver mafuku athia ka invoice yale wona ku number 2 kana gaka ke grade 1 ri ibuku riria textbook ungirikana tugithoma nikio ndakuria twiyurie murigo wa muturire wari tuhira ona ndenda gukuhereria kirima niguo na tuhere kuguo korwo ungiorio the incoming government never tikuthi na bera CBC kana never tikumieheria ndiagerirwo tutingigite mwana na everything ina tondu twega no nira batara reform irorwo wega nigetha tumenye atiriri ni muciari tuguthomithia number 1 kana niki cost implication mwana uyu ri we ugithoma Brenda yana muno we ugithoma ri athoma na ciana ciake iki na number 2 ugithoma we ri oko muciari na ciana 5 ri mwana uria wathi wanu ngiagura ibuku ria githungu oko ria tu haro children ni guthomo kinya ni mwana uria wa mwiso no tha ici muciari aragura ibuku na English 8 ibuku riria wagura muhuri ura we biashara haria akamenya agukiriate a sustainable business ya miaka ta 10 ati ibuku niro mwana arathia kandika uguo ritika huthuro ni ucio ngi uguo thirikari ire roka kwambia muthenya wa rucio ni ungejuria tondu maundu maria mega tuticenjia macio ni mega tuhurire wa mbere wambe uriformerwo githomo ngirigaca input na mbegu ciuke tuhoe ngai mbura ni kura tondu irrigation ndingigikura na mieri iri nigetha andu mambe mahunenda namba 3 thibitari citu magavana mokire thibitari ikorwo na dawa tondu ndagitari makiri kuna ni makiri hagu nigetha twambe tudiru na the basics nigetha lamire ino tuku igwakagwo ri na thitima iria igwakwo ri na reri na kiri sigie value mundu muhutu no ngimwira horo aramine kia gukuria kagure kuguo itanoka kuri munyu kuguo korwo ungiorio ri thirikari na mbe ukerugamie uhoro wa gwakarami irora kodo magire matikuri aramire kuguo ciambe irugamio demu irugamio andu mambe marorwo da dina irugame ni ko balance o balance atiriri ongia kagarami kilomita 10,000 ona na mino irathi muhuko wa mundu ino ibesa la miere irathi da ndimekuti uguo iria irathi da kiria araria to balance nigetha riri ahune akona kanyama muhuko ahote ku appreciate farafara iyo igiarami umetaga hari economy measurable exactly to no arehe fara kana maramu na no ego na nginya magavana magita maramu no ega kigo measurable ati to no aitari yateithia ki na horo igi economic development atirire muthuruti munyu tungambire no ya infrastructure gutoko twagweta express highway reri kilomita 10,000 hihi mana maundu makaririkano areketie guthi mekuririkano muno nimekuririkano maundu marekete ma infrastructure matingiriganira ito ni undu rona na utogo my brother uga thina ni ati ni blinded ni undu wa maundu maria mangi mothe matathiite na njira iria yagirire na no horo cio agithomo turari horo wa CBC na junior high na muciari gutuika riu ni ahanire tari we student no ona kira student na to ukira student tondu aikorwa idea ari gutuma muciari onekane ni arakuhandiria na mwana that is okay no riu rera mwana kugie na cost implication ati o muthenya ni menyaga ni arirwo arehe kina ni arirwo ruta kina kombora kina uragiki ikou wacoka athite kuhumuka keruru junior high riu ndire guku anjia gwetha thukuru na ni uhoro wa mwethero wa thukuru guku maundu maria moneka na corruption kana gathiki riu oya maundu warehe maundu na ndukariganirwo ni back to back the other day try introduce rate for 4 system try ma system ire ariho oneno na ndikinyite gutwika ni atwika ni amachua na njira ire yagirire ningi niguo ka kiundu kingi ningi ni twathie nyamwira eta continue kana otieno ni aracemania na maundu maingi cia kumeria waru na kure icagi-ini ni twehirie muno ni gucenjia classification ire yari ya mbere governors mekwenda macokerio classes imwe cia farafara ugakoraga atiriri competition ni yagire tondu no mundu renda kwiyethera kanyamuri makiruta ate gwikera gwikura icio ciothe ndo cirio under national government no county ri tufara turi etigagirio riu ni tatwatiri na maramu na niwe the reason as to why this is so ni tondu ungirthoma katibera uga function ni romagirwo ni besha waheo function waheo besha which means ungiheo pale classification yo iga iguru hanini ri
Besha ni cioka kuma national government cia coka mwena waku. Riu national government yathire kihinyiriria counties. Wakora tufara turia county hatigirio ri ni turia tunini biu tutangihota guteithia muingi. No fara ici ingi ciothe nene ri irakona national government na igakiria gathina igakabarana ni thengio muno fana ni njaga gwaka kahingura bururi wothe no atiga kuria kwagwo no kuhinguka kuria waruire ima cia Nyandarua ri itirahota kumira bado no hare rugongo he barana na muno egereire ho koro fara icio no ciume no ikinye kuria ciago no guthi na njira ya raithi muno but what about guthie karao ifamu ucio wi hau ikabara kau karathiite gutwara mundu thibitari ati atiga gukuagira njira inete kundu aratwarwo na nyamu cia gutindikwo tondu gutiri na fara wanona kinya kundu kumwe kwina infrastructure njuru na andu marathie guhurukia mwiri no maurutire kuma hana moko mautware hau almost a kilometer na thiini tukaga these are some of the decisions ona tukiarigi horo wa infrastructure dogo no kuuria what about the counties na counties nicio ciagirwo no gukorwo riu ni tuonete devolution ni uri raruta wira no riagirwo no gwika tucenjie classification niyo and I think that is in terms of infrastructure kugo tashi 10,000 kilometers igiraga itona imwe ni irakone governor ni cia beca ciagirwo ni kuneo governor nyingi ona maundu ma turaria maingi he maundu ma gono focus iratwikate at devolved 100%. For example, agriculture, do you know agriculture is 100% devolved? No policy tigagirwo thirikari ya bururi ibesha riu itigagwo na nyamu icio igwa parastato na andu igatigwo na huko nicio inyitirire besha no bia cia girigasha 40 parastatos yes biashara ciothe besha maundu mothe ma girigasha ri maundu macio my brother ari horo wa muri maguru ni policy ne uma no ni kufocus na kuria county health rohoro ogima wa mwiri ona tugitira tukinegana ha as long as counties itira na infrastructure ya thibitari structure na number 2 gukorwo na dawa tondu to thibitari building gukorwo na dawa na gukorwo na equipment yegirire mundu atigaye kuma haha guthi guthimirwo atianga ureko test ino Kakamega iyo engi ugekirwo Thika iyo engi urekirwo Ruiru iyo engi urario na guku ugacoka haria thibitari wagirire ri uthiurukite hakuhi Kenya ngima ni so costing you ugekwo test very basic no ko ni uthi one stop shop uthi thibitari o level 4 hau kana level 3 ukoro ni rathondekwo maundu macio maragwa kana Kiambu kana Kihara kana kuria kungi tigoni kana Thika ugekirwo maundu macio mothe hau na ndukerwo ni mundu atiriri dawa ici tutiri nacio thiugure haria mukiro uria tondu chemist yo ni yake by the way ona discipline ya mwikira wa mawira maundu macio mothe county cikwenda I am believing the next president ne ukorwe closer na governors makoro me kindu kimwe me kiongo kimwe policy makurira implement karaithi iko national government niranyitana na county government tondu thibitari cia national government ni ithatu angainya Kenyatta na Kenyatta University na Moi referral na Othaya kigucia gatondu ndiriane ano na njirere ya gatondu bado ya Mamarusi ikoragwo nako Mamarusi ni account ugakiuga atiriri yo ni asakaji urona mundu ona umuthi ni arauma muci agathi guthondekwo homa Kenyatta akahituka thibitari ta 10 cia level 4 na level 5 agathi homa guthondekwo John magi akaja mwakiro kinya mathie kuria marigitari mari you know it is very annoying haya mundu ni oka ni athondeka thibitari wega ni ekiro indo ciothe governor ne ka maundu mothe no uruti wa wira ugatigaro no uria wagiko there should be a clear policy on murutira wa wira ri thibitari ra supervisor atia indo services ile Kenyatta ci county dawa ciha test iso alioro ataru adora makona na non communicable diseases ri aikomu ni aramenyekana no hypertension ni oikaine mundu cio ni arigira dawa thutha wa wiki igiri level 2 ri tekwario wa volunteers ri level 2 ni ago no kwekiriza ovishu icio ati mundu ndonu wa guku kunari agingira guku ne kuheo dawa iria ciagirire na cia diabetes na thimwo na rororete ha muthenya omwe utiga ku congest level 4 level 5 ya county those are the issues ciagirwo ni ikoro interaction ya national government na county government irutanire wera na njirere yagirie seamlessly gutari kurwa tondu this thing of kujanira ngudia tondu imwe county no kurwa no kurania mbeca ciiko mucerithagiria mbeca ciina ku andu aitu contractors mundu wa nyumba maharire kuhara na nituga mundu ucio hara athiaga haritie kundu guothe policy ni yuke kiundu giki giatwikire contractor dararihwo no we waingira governor ni urarehe yaku
na makarĩhwo mbere ya ũrĩa na rĩu kuhithagwo na rĩrĩ tutikĩrĩ thirikari na tutihutagio tutiendaga wana koguo ithu tutikwarĩrio nĩ twathondeka mũtaratara wa kũrora wa kũnditi nyamũ ici tondũ mũndũ rarĩ haha nĩkĩ karũgano kau iria njĩke na mũndũ wothe mekire maũndũ under the Public Procurement and Disposal Act na regulations therein honge iria ciho rĩ iratũma irarora kinya governor ndagĩke maũndũ make ma kũ delay deliberately rĩ ciha itituĩke onacio nĩ irarora audit ĩno yekwo na njĩra ĩrĩkũ how scientific is it niguo mũndũ ndakage kũhĩrwo mbeca not because of any other reason other than gũkorwo atĩ mũndũ ũyũ rĩ na rĩngĩ ndakĩrĩ moko-inĩ mega kũringana na governor ũrĩa woka na rĩngĩ nĩ maragĩciaga maũndũ mangĩ na mũndũ ũrĩa tugerie kũrĩha mũndũ tugerie kũrĩha andũ atĩrĩrĩ haya Mwangi ndiĩ ndĩrehera harĩ we wahe president 4% governor waku ũngĩmũheke number 1 4%. Governor wako? 4%. Ni 40. Ni 4 out of 10. Ima 4 out of 10. Kugo 40%. 40%. Governor wako ule? Ungemuheke? 2%. 2%. 20%. Usho ne the wai. Adumaguga you are very mean. Not mean. Todoriri mundo. Atiriri. Kega tumagori oguri. Devolution president na nijue ona kiwatho ni gutwira. Uyu ni president wa mbere ko implement 2010 constitution. Devolution. Na akiuma wabici atiga miaka 3 trillion shillings in accounts. Negurikana gucia tamu ine ya mbere ni uriria tere. Ya doya. Magavana maya manyure ni muona gore meka na mbeca. Riu na gukuria tere. Tweherie kuria ciurire wa president. Riu takwanyure trillion ici ithatũ rĩ taunye mũrai na governor ota president miaka 10 kwĩ maũndũ magima mũronania kũrĩa kwanyu Mũrang'a kengwĩre in fact ngimuhe tu the generous muno Mwangi wa iria na tondũ wanjũria kĩũria specific kĩa Mũrang'a tondũ uga nĩ kuo ima why tu tarĩu kĩndũ kĩrĩa aingĩrire nakĩo 2013 augire nĩ Mwangi wa iria nĩ ndagĩtarĩ wa iria in fact mũndũ wetagwo Dr. Moses ni agereire ruo muno hindi yo tondu niwe wetagwo Dr. Moses Mwangi riu nake Mwangi uyu acenjia ritwa etagwo Francis Mwangi akihita Mwangi wa iria oragio ni andu tondu ndekite campaign actually oragio andu we niwe ndagitari Mwangi akawe ni ndagitari Mwangi wa iria so maitu othe makina makikumuthura no riu ni riu tuyoria atiriri taru project ya iria tondu kira wetania nakio ri nikio wageirwo miaka 10 ri no tutieragwo ati kwai na ng'ombe ciarehagwo cira mikamo yahanaga ihuhina no ndenda guka ati ng'ombe ndiragwo ati ciuhagwo thindi kiganda kiharia maragwa ri kia iria ri etagwo Mũrang'a Cooperative society ri niguo kiragwo nikio na nikio mara no riu nikihinge tondu kĩrĩa county kia kiro na mbeca cia county mitambo igithi kugurwo China itangithia kinya lita 30 kangirumio makiria mathaa matano kora kahoraga riu ni kahinge kare audit it's total mess. Number 2 murimi ri ararihwo iria ciringi 35 thaa icio ari around 42 ndina thina no guo no ekenderio cooperative ri agithia register kindu kingi gitagwo Mũrang'a Cooperative Union broker registered quotes iria ndiri na iria ndiri maga ndiri ng'ombe no ni irihagwo ni kiganda giki nigethe ri murimi ikaigwa ararihwo ciringi 57 58 ciringi cio ya 15 ri ni ciao na igacokekerwo ni government subsidy ugo besi citiraga turima gwikofa ya thirikari ira cioka ikareha broker uyu Mũrang'a Cooperative Union riu murimi akahenia hugo number 2 Marĩire farm tondu wakijuria kia tumende muhetu ndaguga go sigwa kutoigwa kwa na ng'ombe ciana mikamo metu ng'ombe cia thia ikoyo nyumba kwa mundu ikaheo pora ndithi kuigire ikanura arimi aria maraharira thaa ici tondu magurire ng'ombe 200 meritwe kuma lita 60 na ina ihu agithia akiriria taru kwe muiretu very young farmer wa haria handu etagwo Nderwa Mweru etagwo Siko Wanjiko athiite akagura ng'ombe icio ona ndikiweka uri agituire thaa ici tondu ciari cia loan ng'ombe cio irio kuo kana mitika ya ng'ombe hayo pora ndithi kuigire anyway tutigana na cia Mũrang'a ndakira kwa ati mikamo gutiri kuoneka mikamo teo ndambe Mũrang'a no twari kugira thubu na guku wa mathai toka twawita tenda cia thubu ndambe Mũrang'a no twauga ni turaka ICU na thiko 27 ungithitha ici Mũrang'a thaa ici nyamu yo ni njatuku in fact kile kya tumande ngure am fed jenya na sikumuhigire ugutwara mundu thibitari ya Mũrang'a
macini nĩ ciaheirwo nĩ national government kwĩ Real contract. Real contract macini ciĩkuo macini thaka na macini njega no na mbica yahũrwo kinya kũprintwo mbica ĩyo film gũtirĩ na film thirikari nĩ kũmũrehera film swali governor sustainability Urenda kuga Murang'a tha ici ingĩthiĩ ndingĩthondekwo ũngĩthiĩ tha ici Murang'a kĩrĩa ũngĩka Murang'a itagwo Murang'a kĩ hospital Murang'a level 4 I think level 5 tha ici waingĩra ũngĩingĩra Murang'a gate-inĩ ya Murang'a tha ici kĩrĩa kwamba gũkoragwo gwaku kwa left nĩ kĩrima kĩenjetwo hau gĩarĩ gĩa kwote thibitarĩ ya cancer center gĩkorwo gĩirwo harĩa thĩ tũtiĩ mbeca kũrĩa ciathire wathiĩ harĩa mbere harĩa ũkona ICU no nĩ ICU gatanda karĩa ga kawaida na ICU nĩ ũmenye ti ICU rĩtwa ti ka building wete ICU ũngĩthiĩ Maragwa thibitarĩ tha ici Maragwa thibitarĩ kinya siweji ka block ũndũ atĩ harĩa maternity Maragwa sub county Maragwa sub kũrĩa kwa Dr. Gigi you are afraid tũraĩ nake kũu last week si wala-inĩ ka block maĩ maracokio ward cia atumia is the only hospital atumia na athuri makomaga ward imwe ko Maragwa thibitarĩ sub county kwa Gigi the only hospital ward nĩ imwe athuri me mwena ũyũ atumia me mwena ũyũ nĩ magita nĩ marangagĩrwo nĩ ũkorwo na Ocean tutige nĩ kũru ũngĩũka harĩa Kennedy Matiba Hospital nĩ nyũmba ya mũndũ tuoire ĩrĩa 1.2 million per month no tuhũthagĩra ĩrĩa ya maitho nĩ service ira ofa kũu nĩ njega maitho nĩ marathondekwo magego nĩ marakũrwo but at what cost kĩnyũmba kĩu tuhũthagĩra floor igĩrĩ tu ground floor na first floor kũu kũngĩ guothe nĩ KMT tondũ na gũtirĩ kĩrahũthĩka no nĩ tũrarĩha nĩkĩo ndĩrakwĩra Murang'a no kuo mũndũ arandĩkwo wĩra pharmacist agakorwo ena chemist yake Thika akandĩka intern thibitarĩ mũcara ũrĩa wake agatinagia kamũrĩha nigetha arũgamĩrĩra tondũ intern akĩrĩhwo ngiri 2025 kai mũikarate maũndũ macio nĩkĩ mwagĩcererwo mũtwarĩte icio thĩna nĩ rĩrĩ mĩaka 10 mũndũ ũrĩa ũĩ gũkũithia rwĩmbo kĩheane akanarũnji kanini ũngĩthiĩ ũhiki-rĩ ũhiki nĩgetha wĩkwo rĩ gũkorwo nĩ kũrabatara gauni ya mũhiki nĩ kũrabatara thuti kĩratũ gĩake kũrabatara keki kũrĩbatara itĩ gwĩka service ka ofa gũkariganagĩra mũno mũndũ ũrĩa ũrĩhura ithuothe tũgatengerera kũrehe neti ya mũhiki nĩgetha tondũ nĩ ĩrĩkĩoneka harĩa ũhiki-inĩ Wanjiku nĩ twamũtengereire na kũmwĩra ũhoro wa neti tũkĩriganĩrwo the basic ũngĩrora infrastructure nĩgetha nyume Murang'a hanini-rĩ hau warĩ ũhoro wa infrastructure classification ya barabara-rĩ mũgathe Uhuru araka low volume no tondũ classification ndĩgwĩkĩtwo wega-rĩ governor nĩ marega na barabara imwe marauga ici nĩ citũ I think class D mauga nĩ citũ no barabara icio mauga nĩ citũ matina capacity ya gũcithondeka rĩu low volume no thirikari nĩ kwenda gwĩka-rĩ ĩraka gwĩkĩra C class iria icio nĩ barabara tarĩu for example ya kuma Murang'a Keno gũthi Murang'a-rĩ barabara ĩyo gĩakwo nĩ Kera-rĩ ĩkĩragwo tũrũ volume-rĩ nĩ kũnyĩria twĩna gĩkeno tondũ nĩroirwo nĩ Keniha na ĩrabatĩrio ngathĩ rĩu yakwo governor nĩ athiĩ gake tũmĩbutĩti nakwo nacio low volume-rĩ ici rũũ ciĩru-rĩ nĩ ciĩkĩrwo kũrĩa gũtarĩ na ngari nyingĩ nĩ kĩrona kabarabara karekĩrwo within a year gakambũkana thĩna ndumarami aca no kwĩ mũndũ governor ũikarire harĩa auga barabara ici nĩ ciakwa ici itikahutio na ndai na mbeca cia gũthondeka mbia ndũĩ atengereire nĩgetha anengerwo mbia kĩrĩa mũgathe Uhuru nĩ ngiuga hau ahagĩire na kaũndũ kanini ndĩreciria nĩ tũrabatara mũndũ hana Kagame President Kagame wa Rwanda atĩ kiugo kĩrĩa auga nĩ mũramenya nĩ wĩke ũguo kana wĩkore ho ti ithako kĩrũgame hau auga atĩ kũrendwo koguo ndagĩtarĩ abatiĩ gũtuĩka Kagame hii nĩ kĩũria tũkũkorwo mũkĩũria haha tũgĩcokeria tũkũrũ tũkĩaria na ũhoro wĩgiĩ public debt President Uhuru wa Kenyatta oire bũrũri wĩna public debt 1.79 trillion in 2013 no thaa ici igoka 8.47 by 2022 ũhoro wĩgiĩ public debt tũkwaria ũhoro wĩgiĩ budget nayo double kuma hĩndĩ ya mũthuriti Mwai wa Kibaki 1.6 trillion 2013 nginya 3.29 na ũhoro wĩgiĩ nginya GDP ũngĩkĩmĩra GDP ngũcia nĩkĩrĩte ngũcia ikũmi na kĩndũ ũguo tũkorwo tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya ũhoro wĩgiĩ ningĩ kugĩra ũhoro mũthuriti Uhuru wa Kenyatta president mũthenya wa rũciũ na swearing in ya His Excellency William Ruto mũthenya wa rũciũ tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya
Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Ni sisi tunajimwagia bego kwa sababu tumekuja kugundua ile professional propagators wanakuanga expensive kwa sababu wanalipisha mbegu moja shilingi moja. So kama ukichukua tuseme kama 1 kilo inakuwa na 200,000 cents. So ukioteshwa na hao watu itakuwa 200,000 shillings. Ukichukua mbegu yako uoteshe hata kama itapotea 20%, it is not equal to the amount of money ungelipa kwa hao watu. The Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraogurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Oh yes, migunda yothe ya top care. Tutinangite, tugatinagia. Tigire we, niwe gwatira broti. Na nikio ndagika 10 kuma Kangundo Road. Turakurehera Shujaa Gardens. Na Kuojuja. Turakurehera Space 32. Migunda no yeri. Turedia 595,000 okabuka. Na griga na limwe. Ishoigi. Tukare kanera. Na Kuomatu. Turedia 195,000 only. Okabuka na 30,000. Tusherera ofisi na shitoro yona rwai kana tohorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Guko kwa Alpha Mabati, we customer witu, we wabata muno. Na nikio tuguthondekagira mabati, makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Endi itu ni mohegereire wira-ini wao na makwendagiria kiria kiagireire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Ni tuwi ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini tegukure hia na mathaa 72 tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Kama kawa Ugali mix mama. Sawa. We mama boy, angalia tu vile kwangu kumekauka. Siri yako ni nini? Utamu wa chakula ni unga wa 210. Ate unga ya 210. Hii nayo ni gani? Hiyo ni ya chapati. Hii nayo hapa ya ugali. Na sasa hii nitanunua wapi? Inapatikana huko duka zote humu nchini. Haya, naenda kununua saa hii. Asante sana mama boy. Your family's choice for maize meal and home baking flour. Unga wa 210. Hamwe na uthii wa na mbere mirimu na mathina ma kimwiri no muhaka muturire-ini no naguo urigitani ni ukurite na gikiro guthaitira ruriri hindi ria kurite ko rikuitwo ni kini riu kini gya kuge ko kihana ugu ni nyama higo cikoragwo ciiciga cia guthambia ni guthomithio maria macungagiriria mirimu uguo rangi uyu niyo yetagwo thinokio iyo yehera iyo niyo yetagwo arthritis lens ino utheri ungerema kuhituka iyo niyo twitaga njereri njira cia gwithema na kurigita mathina ma kimwiri mundu agwa ni undu wa kuringika magirire ukamugarura arore na iguru akorwo ni urenda kuoya kindu kiritu ugataga maguru ugekera urituku maguru-ini waheare hingura mai witiririe kironda kiu ndagika 20 ndukahitukwo ni tabarira ya uria ndagitari o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano thinacara cia hwaini. tugicokereria twina muthuriti Joshua Mwangi na ningi wakiri Charles Munyui iri muthenya wa ukiugera horo wathani wa itena ria mbere rungu rwa gatiba njeru ya 2010
rugura President Uhuru wa Kenyatta kana muthuri ro igatirire ha munyui ati thina wa maundu macio ragwetetagwo Fauro Munyambo ro igatirire thina ni mwe thina ni gutikoragwo kwina supervisors thĩinĩ wa county governments gutikoragwo na opposition gutikoragwo na opposition na maita maingi hihi capacity ya no ugo to gwagweta wina governor hihi wina MCA mahana ate nao na riri na wandu arire marathuragwo niguo matuikeki mekeki wakora ati hihi thĩinĩ wa county atwikaigwa maita maingi tau na county ndandikirwo haha ati ni MCA uranyandikira umwe kanjira we gwakinya hindi ya budget maikaraga thi na governor na speaker makagaya na makauga riu ri nyamwe hano riu ri ici ni njega na inyi okay makauga okay nani ici no ngamungu kinjuria riu ati ugakora county ni kirite no niki tondu iraria cia hamwe riu twahota gukorwo ati turahura muno mathire tau turagweta horo wingi thire wake 8.47 no maundu macio uragweta thĩinĩ wa county mbeca itu kuirathiaga ici trilioni ithatu ri iraumaga nako tugwika atia ati muthuriti Uhuru wa Kenyatta ni hera no ru kwina magavana angĩ nao ni moka ukora hi mahitia o macio muthuri uyu aragweta Joshua no mamegwikika tugwika atia nyambe njuge atiriri na no agethio ni athuri atatu IG ni umwe senator ajira ni ararorera na muthuri tawo James Toita murata wakwa muno muhuri wa biashara na gitau Frank no akuria Gatondo South kuria kwa munene uroraki turaki ria ciake kamwiri inukite nyambe njuge gwiciria one of the misses cia president ira twinake ni ati tuage to no areirwo devolution ye wa mbere muthuri tocio turari horo wake governor wa mbere the area Mount Kenya region 10 kana mathiete ugo 11 ni agia maikaririe thi macire maundu makonainie na matura magwitu ndangĩarekereirie mundu eke uri egwika tondu ni understandagi uhoro wa uthii wa na mbere na ni amenyaga atiriri ni mbeca ndiraruta national government kuringana na katiba ndimurehere ciuke ihote guteithia matura maitu na function very key tifaka function ga kawaida ni function nene kuna angeikarire thi nao macire monania atiriri tuguthii na njira iriku ndeto ino ndikwenda kuigua kaundu gaka kana karia kangi tondu mbere yo angiromana aria mari ho mbere ya devolution ri ona makoragwo na itugi makona gatekeepers kuma hindi ya Moi wakoraga Moi na Nyachai na Ganau wathi Kiambu na Kanyingi ene na Magugu wathi Murang'a na Ng'ania wathi Mombatha na Nasil wathi okundu wathi Mulumutisia ena andu riu andu aria moki na andu acio ngiamonire no na president ungiacemanire mundu ucio mutuike no mwaria maundu maria urenda gwika itho wa Karume akunyita guoko uguo auge no gutuika PS no atuikaga PS na to mwaka ucemanie na president Kibaki kana uri ungi niguo tuike PS no ni ugutuika PS na ni ukuyurio no gutuika no waheo wira na ni ukuruta no ru aria hindi no yoka ya president yokari andu aria angehotire kurutithania wira na uguo mahote kinya kunyita matura maitu na njira nene na mateithie matura maitu niguo ngumo yo njegari ithi nayo mu benefit onekana ni araruta tondu ndo ingi matihoro wa national government na county government moe mdos ni umwe ni president na ni okyoire giti kiuna ni manwe ina ngerenwe yo akiuga the biggest mistake ni kurekereria governors mundu eke uri gwenda ore gutwarithia mufara wake aurorie na kuria kuroria wenda kuiyo kibokera mbeca muhuko waku ukabokera ndaika mwisho ri ru belatedly ugatuika ru nwanjia gutenganira na borithi na andu aria angi na EACC na DPP na mutengerio na mutenganania gutiri mundu tahumaga bottom line nyamu agatuika riu ri at the end of the day mukenya no wa lose mundu wa mukenya no wa lose kanya karera na kwa gucavo na njira uma yage no ukoro iho koro kuma kiambiriria andu ani marunganire na magacemanagia kinyona ma MP itu guikara na othi na kuria ni na ori horo muno ni MPs yake exactly jabo ira gono atuika exactly dimiguaga
parliamentary group iria ciakoragwo cia Mount Kenya region nyamu ira ina itio munene aroka mukarianira mukaria mugacira kimwe ona ko kwena thina ri ru kario hau kario dunduini aiko andu magutha ndabu igire mundu agutha ndabu igire ne otakuga maundu maria arageria kuga ndabu onako ni cia cai igire kana cia thufu acha nuko takuga maundu maya matirathi wega munene ii munene ujitekeria ni gotinia ro hanini he kaundu muthuri we kugite Joshua uga PR irari njuru hari maundu maria athikite na thina mbere well gwako kwina na tonanya nginya nyomo ndeta delivery unit hiendo maruga atiri ni raheaga andu uhoro uria kurathi na mbere ucio ni undu muhoro igi itundu kwina andu mandikitwo wira ona ngurika tukiuga atiriri ona thio turaruta wira ucio makeria mandu aria niona mahetwo wira ucio tu ugu agweta woro wingi ateti a gitaro giake hendu maruga atiriri undu umwe deputy president yekire ni kuoya ateti aria ogemo na voko thini wa Mount Kenya na akematua athiriti ake hi rukire kuriri kugo oya aria ateti aria ogemo no ri na akematua athiriti ake ri na akematua andu akakwiri atigirwo na hihi acio ona marageririe kwendia kiama kia Jubilee kurarema ku macio na manga maige moto ukoro tukira hi guthie na mbere ri guguthie ate hari ona horo iki siasa cia kirima mwandikitwa mohoro Julius Kareithi na ripoti atuhaririirie igemainie na uhoro igie mabarabara infrastructure ikatunyitania na Julius Kareithi wa mune. Wathani wa President Uhuru Kenyatta wa ihinda rĩa miaka 10 riu rurete kwandĩkwo rugano-inĩ rũrĩa rwĩtambagĩrio njiarwa nginyagia njiarwa na rugano-inĩ rũrũ gukuĩtwo ngumo ya tabarĩra nyingĩ iria ikinyanĩirio nĩ thirikari yake na gatagatĩ-inĩ ka ici waki wa mabarabara ũroneka kũhenia na ũtheri wa mwanya kĩhinga-inĩ kĩa wathani ũrĩa ũgomeirwo nĩ mbĩtĩka cia mũthemba harani-inĩ cia wathani. So the infrastructure development during my tenure was affirmation of the promise to transform Kenya as a strategic frontier featuring strategic prioritized projects. Ngumo yake hari waki wa makiria ma kilomita 10,000 cia barabara cia rami ifujite rekodi ya gukorwo ati rungu rwa wathani wake nirio gwako mutamburuko munene wa barabara uria ukirite iria ciana kuni thirikari ciothe iria ihatukite ituranĩirwo hamwe kuma riria yũkirie wathani. These include the construction of the SDR, the road network across our country, including the Nairobi Expressway, Kenya's new shipyards in Mombasa and Kisumu, have all put our country on a global trajectory. Barabara ya kilomita 540 ya Mau iretwĩkanĩire gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri yugũrĩte feji ya mbere ya tabarĩra cia goro iria ikinyanĩirio nĩ thirikari ya Uhuru na nĩteithĩrĩirie kũhingũra matũra na njĩra nene makĩria umĩri-inĩ wa magetha. Tũbatiĩ gwĩtĩra na njĩra nene wĩra ũrutĩtwo nĩ mũgathe President Uhuru Kenyatta tondũ wĩra ũcio ũrutĩte nĩ awakĩte mũthingi mũrũmu wa gũteithia njiarwa cia rĩu na njiarwa igoka mĩaka mĩingĩ igoka tũgagicokeria thirikari itu ngatho tondu ona ko ni kurimo wari makindu kanyamu gaku ni kuhota kumiria. Mwaka-inĩ wa 2020 rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 warĩ gacũmbĩrĩ ũtongoria wa President Uhuru Kenyatta wacokeririe tabarĩra ya batĩre yarongoreirie kũnyihia mũhatĩkano barabara-inĩ ya Mombasa na Waiyaki na tabarĩra ya kilomita 20 ya barabara ya 1 kwa 1 kuma Mlolongo kũgerera kĩharo-inĩ kĩa ndege JKIA na mũciĩ mũnene wa Nairobi werekeire Westlands ikianjĩrĩria. Ona waki wayo ũkĩrehaga ũguni ũyũ ni watũngiririe ũmbũkĩrĩra kuma mwena na mwena amwe makĩmĩgiritania na wĩtangi wa mbeca amwe yahũthĩrire mbeca itanyihĩire ciringi bilioni 49. All these are a dream that have come true to many Kenyans whose contribution to livelihoods, our people, will be hugely impactful. Kuri tariki 10 mweri wa kenda mwaka wa 2020 tabarĩra ya bilioni 1.2 ya kũrugũria mũgithi mũkũrũ nĩ yarugũririo kũhũthia mĩthiĩre ya andũ mũciĩ wa Nairobi na gũkinya matũra marĩa marigicĩirie na yanjĩrĩirie gũtungatĩra andũ matanyihĩire milioni 1.3 o mweri.
ihenya-inĩ rĩa kũnina gĩtango kĩa mũhatĩkano mũciĩ mũnene wa Nairobi, thirikari ya Uhuru yokire na mũbango wa kwararamia barabara ya kilomita 16 ya Western Bypass ĩrĩa yanyihagia thabarĩ ya kuma Kiambu gũthiĩ Kajiado ĩgĩthiĩ kũnyitana na barabara ya Southern Bypass. Waki wa barabara ya kilomita 44 ya Keno gũthiĩ Marua ũgereire Sagana mũigana wa ciringi bilioni 14 ĩninĩte mũhatĩkano wa ngari barabara-inĩ ĩyo na kũherĩtwo matũra marĩa matarĩ na igweta ta Makũyũ, Kabiti hamwe na Maranjaũ. Gũkũ gwitũ Kabiti na Maranjaũ na Karia-inĩ nĩ gũgũcenjia gũkorwo kwĩ kwega nĩ ũndũ wa barabara ĩno. President Uhuru Kenyatta agĩtiriha wathani wake atigĩra aikari a gĩcũa-inĩ kĩeo gĩa bata o kuma gĩcukĩro kĩa meri kĩa Lamu barabara ya gũtuĩkania Sudan ya mũhuro nginyagia Ethiopia kũgerera mũbango wa Lapset na wambatĩria wa ikĩro cia barabara ya Lamu gũthiĩ Garsen gũkanyitithania gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri na rũgongo rwaguo. Na igacoka igateithĩrĩria mũno onjoria arĩa mararuta wĩra gũkũ Lamu gũtwara indo ciao Nairobi na gũtwara Mombasa. Andũ arĩa marathiĩ gũcera ũhoro wa tourism ũgakorwo ũthiĩte na mbere mũno. Mũbango-inĩ wa kũhũthia mĩthiĩre iria-inĩ, thirikari nĩ ĩturĩte barabara itiganĩte igũrũ wa iria na ona waki wa barabara ya Dogo Kundu kaunti-inĩ ya Mombasa ũrorete kũinĩkĩrĩra. Ici no gatagatĩ ka tabarĩra nyingĩ iria irahũrĩrwo rũhĩ wathani-inĩ wa mĩaka 10 ya President Uhuru Kenyatta. Maitho mothe rĩu maroretio kũrĩ ituĩka rĩerũ rĩa wathani thutha wa itĩna rĩa mĩaka 5 kana 10 Wanjiku agakorwo arĩ kĩhingo-inĩ na karamu na karatathi gũthukio ritũ. Mũhatĩkano wa ngari nĩ gĩtango kĩa o mũthenya kĩrĩa kĩanakorwo gĩkĩgia aingĩ arĩa maingĩraga na kuma gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi na wanakorwo ũgĩcũngĩrĩria bũrũri gũthiĩ hathara ya ciringi bilioni 100 o mwaka. Ĩndĩ ũki kwa tabarĩra teno ya expressway nĩ ĩteithĩrĩirie hanene kũnyihia mũhatĩkano ũyũ ona okorwo ti kũnina, na nĩ kĩmwe gĩa gĩtugĩ kĩrĩa thirikari ya Uhuru Kenyatta ĩrerahĩra. Ribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Tugacokereria njũĩ andũ a Nyeri maroiga atĩrĩrĩ, incoming deputy president Rigathi wa Gachagua atigĩrĩre bara ya Nyeri nĩ yathira. Ona kuma Keno iyo andũ marauga iyo ethire nĩ handwo mahũa nĩ gũkwagĩra. Rĩu rĩ itanoka kũrĩ we rĩ ũhoro wĩgiĩ infra tarĩu nĩ ngũririkana nĩ twageragia maita maingĩ gwĩtia ta riboti ta icio iria kũhĩtũkĩra delivery unit, no rĩu waigua maũndũ Kareithi wa Mũnene aragweta thaa ici twari ũhoro wa kĩndũ kilomita 10,000 hau nĩho kũgwetagwo ũhoro wĩgiĩ communication nĩ mũthuri ũyũ waria no twanakorwo haha njamba ya wĩra ngiuga niĩ ona ndĩrĩndĩ kũruta wĩra ũcio bũrĩ tondũ ona rĩu thaa ici twĩ haha nĩ rĩu ĩrĩgĩte kũigua thirikari ĩgĩ-communicate, not the president, government spokesman ũrĩa mũtu arutagĩra wĩra kĩbakĩrĩ nĩ rĩu ĩgĩrĩte kũigua. Tũkĩgĩa na presidential delivery unit andũ arĩa meho arĩa mamĩtongoretie makenaga tu makĩarĩria president as if mara communicate na president. The president knows. Ũngĩthiĩ wona presentation ya president yakagĩrwo tũratwaragio na TV-inĩ ĩno rĩu ti ũhoro wa kwĩra mũndũ atĩ na hau keheri twanaria maũndũ macio tũkauga the government communication department is dead. Maũndũ maya mothe nĩ mega ũngĩtara maũndũ marĩa monekete rĩ cost of living ĩkambatĩra gũtirĩ mũndũ ũroka kwĩra andũ no kũigua nĩ kwa gazetwo atĩ andũ subsidy nĩ ciroka gũtirĩ communication nĩ ũrĩa kũrathiĩ. Communication nĩ kĩ? Communication nĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ tigakorwo ta tũratũmĩra kiugo kĩnene nĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩ communicate. Communication gũtirĩ mũndũ ũtangĩ communicate but expert communication is expert communication. Kwa address issue ĩrĩa yagĩrĩirwo kwarĩrĩrio na kwĩra andũ na kuma explain na mũno at the end of it all kũmahe mwĩhoko tondũ gũkũ gũtirĩ mũndũ ũheanaga mwĩhoko. Ũiguaga mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ waiga mũtu wĩna goro akauga nĩ tondũ wa Ukraine na Russia haro rĩa ĩkũu ndĩramenyekana nĩ atĩa kũrathi no mũndũ ũcio ndarĩ Ukraine na ndarĩ Russia. Ũkaigua mũndũ agĩkwĩra atĩrĩrĩ hihi ona Uganda maguta mena goro ũguo no mũndũ ũcio ndũrĩ ũndũ wa mwĩra tondũ ndagĩikaraga Uganda ikaraga kũndũ kũrĩkũ na harakwĩra hihi gũkũ mena goro waharia wĩragwo atĩrĩrĩ ta compare na kũrĩa ona gũkũ gũkĩrĩ kwega gũkĩra kũu. That is not communication. Effective communication nĩ ndũratiga waiguithia mũndũ na igua na nyita na atwarana nawe ndeto-inĩ ĩno
ona igaru ni tugu sacrifice to ni tuona ni mane gutirathi na njira ya yagirire andu acio rari horo wao ni uririkanaga BBI tukiari horo wao ha mundu agoka ready twaritie wega biu tukaerethera andu witu constituency yoka yukage hano ucio ka besha county cio gerero besha guku hano mundu agoka mukamwita ha kehura githuri akago mwende kana mutiende nyamuno ni geka atia kahituka mwende kana mutiende musipende nyamuno geka atia andu makaiga niguo kugo munyu maundu macio kuga no kanu araria kumbe nyu ni nyumu na ndeto iriku ni my brother andu acio raigua mehuraga ithuri ni ndacemanirie no mwe acio rauga matigirwo munene tene very close associates yake akeheria andu aria moe kunidrate na raia mundu rathie mundu andu raia rona uyu ni mundu wa kawaida ndacemanirie no mwe handu hetagwo Lodero na ha mukawa haria ruta mundu uyu gitonga efaraine Nige kwanza efara etagwo rwa karoti ni mukao ngiwi kundu kuria twacemania kuria ngurumo biu twacemania nake hau ngimwira munene riu ni ndenda kawira undeithio nako ne kabodi akejero nake ndakoragwo wira ona akendari wira na ni matimwandike ni thirikari no nwe benefit na thirikari no ina njira nene ona ni yoi ajirio na akendari wira riu that is the kind of person na ni ngoka rucio attitude ndakwira ni mundu ucio ne ramenya ni ngoka rucio ha na nyambe njereririe maundu maria mathia na mbe no thirikari yagu no arakwira ati ona akeweri ndakoragwo wira that is the kind of adu acio ni ori uranengera ati ma communicate on behalf acio no mahurithia munene mamuhurithia nake no turia atiriri tondu ni aramenya thirikari ni wage unu kumenya ni murata wakwa no he maundu atoi tondu ni umwe wega he maundu atangijikira he handu atangindeithia ko tangiuria ati niki kiratuma every minute na president ya receive intelligence report every day ni areheagwo niki kiratuma no kurathi kurorete yo south kurathi kurorete na guku ni tuoka formula urika tukirwira formula ya gukaya besa ne anyitanitwo ni andu othe ona kangata wa marua governor ari ho ukiuga besa ni ciuke mwena witu governor wa Naikuru thaici Susan ari ho akiuga besa tutirariria gwituika formula ndi na thii wega tondu athire ora tungiendire no yagiukire njegega niguo ka BBI ni kwanurwo ni kuguthwo ona njega ukona kinya andu memwe ni mamirunda tugoka githurano no ona bo andu magatinda makiuga atiri ni kwega nu urauga ni kwega no kurathuka every time consistency na maundu gutuika no kugwa no kurundwo no maundu mali design ndikogwa I don't think so. I think it's serious incompetence. Then you ask center. It is not organized. The center is not organized. The center is not organized. Na guria tiriri ya bawira. Ado hitagiria omwe eri atatu na ado akuno marahetiria mundu omwe eri atatu ucio ngino marahetiria mundu urio ungi eri atatu une hani ka example kega gwire to university how University of Nairobi ngida ikara hall 13 nikuo ndathire kwa mbere twakorona gathimu ke hau kahuragwo kabuthi wenda kuhura ni ukuhura gekira maciringi na gwahurwo thimu ni mundu uri hakuhi akoya gathia getanira no wetere u agikuhindo tugu ni ugetha ka girlfriend gakura ni geguka toru gatigi na thimu muci gakura goka tu kana thaa ithano agia ukuhurira thimu watindaga hau no imaginya rumu gwaku ru goka thimu ni ugeire na getha gatha watinda ogitanira thimu wamenya gatha ithatu cio tukaga mundu ndaroka na riu tani ri ndiretereire president ahure thimu miaka 10 ona ndo ndirio buthi ni jeteria ahure thimu ati no kioneki gya kono 10 years ni andu igana wikite oguo na andu akumageka oguo na mundu rongirugama na mundu cia mwire munyui ni gukwagira ona ndirani ndikuhe wira mundu cia rani ndio ukira it's true munyui ni urutete wira mwega muno na haha ari ona ndaiguire ukagia na hope mundu cia kwirire ndari na wira ri ta imagine ugithii kanitha mutungatirige inyuothe mwagithie kwa ngoma na hatakiri bata gutinda muguka gukugane tu uhoro Kīmūrī kwinyu muragithie mundu cio akwira atia so those are the people who surround you na ni ura expect mundu cio me hau na ngoro njega athiariria andu atatu ana atano akimeraga bado kwina mwihoko nowe mundu ro gukuhiririe the closest person to you ati uraria na mundu aragia na president arakwiro na akenda koragwo wira but he's a multi-billionaire. That is the kind of stuff adu mara encounter na guku waigo ukirwo kujipiga kifua
urenda kuga ni andu maratheremire andu turona. Yes. Okay. Reke tuke kuri we Joshua tiriri. Then ha ni ho hokire twatuika hakigia na gap. Ati toguo riu munywero igate ni agucemania na mundu akamwira orani o tutirigiria kana mbere. Riu gugiuka riu nake come now the deputy president there. Na neoka na batoni irahota wan kwaria na ikoneka ikiassociate na andu tondu ndigwiciria kurari undu munene kuona deputy president hihi hane hohoka uguo agwati center was not organized no no gwachoka riu hagia ihorori haruku uira wama tungitua kwaria ma na tukwario ni tondu ndo ni muthenya wa mwisho na tondu president Uhuru ndagacoka giti-ini ringi tukwario go nigetha mundu ungi angikoya giti kwi maundu tungimuo ndukaneke u agathoma nake ndakaneke u ni njugite ati card the political card ya president Uhuru na uria riu incoming William Ruto yari njega muno tondu ende amanyitanite ciari character igiri sira complementana ati uyu aronekana mundu reserved enda kwikaria haria na akio ngiri mundu wa kuingira kuri andu riboti ona yauma kuri andu ground ri ni yakinya kwe munene first term na nikio na kwe maundu mekagwo no second term ri tondu namba igire ona no the incoming president William Ruto akiaria ni araugire ni akuhurira muthamaki mugathe Uhuru thimu na arauga matiaretie gwa kahinda irakuonia kwi riboti itarakinyaga na ni wothire na guku Wanjiku na guku andu makitheka muno make a joke but that's a serious matter at ni ni ndoraga ground ni accessible no dirakinyia kuria kwe munene loyal media na inoro ni mikira hau in fact kuria ndu mareciragia inywe spokesperson a thirikari na ni mukoretwo mukuite murigo munene wa tagio niko tokurumio thanju you know why gitumini riri mundu wagirwo kurwa akiaria ri tondu nyimo wagirwo kuripoti uri ociaririe ri ndararia ni atumirie riu inywe ri mwika wira ku report na wakwaria uri angiugire toguo karithia ri ona riu ndiramenyithio riri maria wa muigana no agutwariri ate karithia ri barabara kuya mbica at your cost nigetha onani uria mugathe Uhuru ekite undu ngikirwo ni andu a delivery unit aturehere kwire ndagwite ate hausi macario ro ngutari na ni ukunjira ni tondu niguga kaundu kegie barabara ino ya Marwa katari ke kairu karorwo ri yes macaria no wakwa no wagwito Murang'a no ndigwiciria ni aretikira tukinye twaranirie mita emwe ikuhaniririe riria oka kurora barabara ri indi rioka kurora barabara ira akire engineer mwakira no nduni agirwa twire atire barabara ino irakure ndirakirwo engineer na arikia barabara aigirwo ni athie ni yakagirwo Wanjiku oka na moto kidi igana kirima oka ri Wanjiku ruratua kaho hau ndaramya nikikire kwa barabara no kire kwaria cia barabara iria cia nyoka ici cia nyoka riu Wanjiku arigwa atiri nikio agirira ha disconnect yo that disconnect atoka kumucaria office na enda ugite wewe utanyuta macaria ri yes uri wakirwa bara nira takatongoria akwanyu mukaraniria ameteko atwetire 2017 haya no class riverine agitwira tuteithiririe tweke campaign githurano gya kanjogero gicokerwo na arikia gitwira opportunities cia thirikari ni nyingi muno office yakwa ni hingure tukirikio go mweri 26 twahe mugathe Uhuru birthday ndenda kumuthura ria keri tuke office koguo ngirathire warie gikuyu ndungimuona kwanje ungiuga wa Murang'a ndungimuona na ni kaundu gakoretwo na andu aria makoretwo me thirikari-ini ati wathi waigua wi mugikuyu niguo tutikoneke ta twaria tu uhoro wa macaria ri hari andu aria mekutontronia muthuriti DP rigathi akiuga riu ta itura riu ria kuma Embu uthie Tharaka thithi kukanyini ni megukorwo mena andu thirikari-ini hena andu maroria atiriri uguo niguo hihi CSS kana aruti wira a thirikari ya president Uhuru Kenyatta marahanaga na ini gukutura ni atere kwao na wale mekorwo mari thiini wa thirikari ya president Ruto ri muno akirima tigutia tukiari horo ingi andu mari njari mabati kuwa mena mutugo hanate reke gutariria ati no rakaruke riria ndirakarite riria utakite utanyitanite na atongoria muno ri hindi ya ni ungia majanjire na kuguguo riria utaingiranite na Wanjiku riria ugaga ati urari kuria kwanyu Kieni no ingira handu fulani muranyua cai na thuri fulani gwi tundu thomaga ku interact ku no ngituika ngari ya kururumagia iri hurira gate haku kwi maundu maingi muno ta guthoma haha to call security
no wajiku no waguthurire tereke ngure example mundu tuthoma nake na andu akange mana magwikira uira uhoro uyu mutigaire mweshimwa misuki andu akange mana mwe fata wa kirauni na neguaga kirauni kiria gorira giki kimutwe kia gwathe na ifati ahuthirire office iyo taru hende ya interior athikinya environment and transport guteithia andu iku gwikira andu kuhangira mundu ucio athi okonira waheo nake for example forestry niwe director wa forest service hangira andu akwanyu nigetha tondu opportunity ni ciagioka igana rimwe ri kai gwikira andu aitu akirima 30 wada kuganyu mutina teithika ndunyonie taru mundu huragira ruhina ni ageirwo ahurirwo ruhiri ni andu marahetwo ite thirikari ya Mugathe Uhuru Kirinyaga county hende ya campaign ni ndonire mahostete ati andu aria professionals ira marutana na thirikari makaihura horo na ungitara county ya Kirinyaga ni geographical ni kanini ukura ni itura rina mundu we thirikari ni ko marekiri uguo matura maingi meke uguo ri icoke uteithio cio communicate wega ri maybe gutigira kinyira kura kinyete no reke njitakinyeria horo wa barabara ino ya Marwa ni njiguite haha na naiguo kiaria ati ni urigagwo uria barabara yokire super highway ina lane 12 yakinya haha muthaiga igaitirirwo herini 3 yuma 4 ikanyihitio uguo tugatura jamu kuma igaitwo ta cuba tugatura jamu kwa hende ya muthuti wake the same interest ciatumire guthi uguo ni ira replicate barabara ino ya Marwa Keno hari akeno ri na tukwari uguo nigetha tondu engineers ndamene maraigwa na no kuhoteka kinya CS macarinya raigwa design ya hau Keno yareta ya hali makutano masagana tondu ni hari handu he hasa mubango nirona hali masagana ati kinya ukiingira ugithina ukibranch ugithina Embu urathiururuka iguru ukaingira iyo no yari design ya Keno but because of some personal interest cia andu angi design yo iracenjio nigetha tondu hena nyumba ciakitwo hau na ciakitwo mugunda wikaine yari barabara tondu mundu auma na gathimu ka mundu wi power-ini akohura thimu ikanyimba gakone gakoma mundu akerwo menya yure mugwe kanyimba yonde kahutio riu Keno irakiritwo na thames tondu ikweli tondu murarutithia engineer tukiira hu ndari kwatiriri Keno eno ri kai tondu riu ona tugiuka turamba kurugio barabara ya kuma na Nyeri nona mundu ule umete na Nyeri na Embu na ura drive towards Nairobi na akorwo ni aguthia Murang'a wageirwo andu acio maumite na kuu moke angikoma macoka na Murang'a magire Murang'a matagwikira jam magiragera iguru no ndona ta ciothe bara ciithi ciroka igathira ni tondu he nyumba ya mundu ihaha ugithie na mwena ukiingira Keno ihari uguo hari ikwite hau ikwite banki iri hau uguo tondu ni amenyana na mundu ngwe na kuahura gathimu nyumba yakwa ni komo na ni uwi wega nyumba yo wakire mugunda wa farafara no ru tuguthi generation tucithenie miaka 60 iroka ni undu wa nyumba imwe tungiguithirie ona kaba tukimurihe okay taboruga ndamenyirio Maria wa Moigana na rugano rwitu urwegemaine no horo yigie gender hihi hari uhoro yigie gender ni atia niguo twarikia kuigwa rugano ru rwa report ya Maria wa Moigana tuikirie tugicokera kahinda gatakiri haraya Hĩndĩ ya kambeni cia mwaka wa 2013 Uhuru Kenyatta ni eranĩire kũrũmbũiya atumia arĩ na muoroto wa kwambatĩria ikĩro cia ũiganania wa mieke ya atumia na arũme bũrũri-inĩ ukiwa mwanzo mpya wa taifa letu la Kenya kwa sababu ni miaka 50 kutoka tupate uhuru. Tunataka sasa mwaka huu tuwe ni mwanzo wa mambo mapya. Na thutha wa kũiyũkia ũhotani, President Kenyatta akĩambĩrĩria thabarĩ ya gũtambũra ũtongoria wa atumia na atandatũ magĩkindĩrwo ndundu-inĩ yake ya mamĩnĩsta, ithabu rĩrĩa rĩarĩ inene mũno rũgano-inĩ rwa bũrũri wa Kenya. Na arĩ rita rĩa mbere bũrũri-inĩ atumia makĩhokerwo ministry irĩ na ũritũ ta ĩrĩa ya ũgitĩri wa bũrũri ĩrĩa yanengerirwo Rachel Omamo, Charity Ngilu ministry-inĩ ya mĩgũnda, Anne Waigũrũ ministry-inĩ ya thirikari cia matũra, Amina Mohamed ministry-inĩ ya maundu maja wa bũrũri, Judy Wakungu ministry-inĩ ya maĩ na ũtonga wa kĩmerera, na Phyllis Kadie maundu megiĩ Afrika ya irathĩro na ũgendi.
Na itĩna-inĩ rĩake rĩa kerĩ rĩa ũtongoria, President Kenyatta no onekire aigĩte mbere ũtongoria wa atumia ikĩro-inĩ itiganĩte, na ndundu-inĩ yake ya maminista agĩkorwo na atumia 5. Amina Mohamed agĩthiĩ na mbere gũtungata ministry-inĩ ya maũndũ ma nja wa bũrũri, Phyllis Kadie ministry-inĩ ya ũruti wĩra, Rachel Omamo ministry-inĩ ya ũgitĩri mbere ya athamĩirio ministry-inĩ ya maũndũ ma nja wa bũrũri, Judy Wakungu ministry-inĩ ya marĩa matũrigicĩirie, nake Cicely Kariuki ministry-inĩ ya andũ ethĩ na gender, agĩcoka agĩtungata ministry-inĩ ya maĩ. Angĩ matungatĩte ndundu-inĩ ya maminista thirikari-inĩ ĩno nĩ hamwe na Margaret Kobia, Farida Karonei, Monica Juma na Betty Maina. Kwamũrwo kwa atumia aya gũgĩkindĩra na njĩra nene gwĩtĩkĩrĩka kwa ũtongoria wa atumia bũrũri-inĩ, ona gũtuĩka mũigana ũyũ ũrĩ thĩ ũkĩringithanio na gĩkĩro kĩrĩa kĩhetũkĩtio nĩ watho. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩcenjetie ũthiũ wa ũtongoria bũrũri-inĩ na gũcora mbica ya bũrũri ũtarathutũkania atumia. President Kenyatta oho akoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtongoria mĩhang'o ya kũrutithia wĩra mawatho ma kũgitĩra ihoto cia atumia, makĩria gũkũmithia haro cia mĩciĩ na iria cihanĩkagĩra arĩa marĩ nguruhano-inĩ cia wendo. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kwarĩra mĩtaratara ya ũiganania wa mĩeke ya atumia na arũme mũciĩ-inĩ wa Paris bũrũri-inĩ wa Faranja, President Kenyatta nĩ akindĩrire muoroto wake wa kũhĩtana na mbara cia arĩa marĩ ndũgũ-inĩ cia wendo iria kaingĩ igũmagĩra na ikahatĩrĩria atumia. Kenya commits itself to fully enforce gender-based violence laws and policies by adopting a gender-based violence indicator in the government performance contracting framework. President Kenyatta ni akinyũkĩtie ikinya rĩnene harĩ mbara ya kũhĩtana na mũtugo wa irua rĩa airĩtu, mũtugo ũrĩa ũkoretwo ũkĩhotomia mĩtũrĩre na gĩthomo kĩa airĩtu na gũtirũkia ikĩro cia gĩthomo bũrũri-inĩ. Matacũkia maya na maingĩ nĩ maikĩtie ũtongoria wa President Kenyatta mbere na magatũma atĩĩke na njĩra nene gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, o nginya akĩhumbwo ngoga ya mwanya ĩrĩa ĩheagwo atongoria a mabũrũri ma Afrika arĩa mehotorete gũkinyanĩria ihoto cia atumia ta ũrĩa mathĩrĩirio nĩ ũiguithanio ũrĩa mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ maiguithanĩirie mwaka wa 2004. Harĩ maũndũ 12 marĩa marĩ ũiguithanio-inĩ ũyũ, rungu rwa ũtongoria wa President Kenyatta, bũrũri wa Kenya ũhotete gũkinyanĩria maũndũ 11, hamwe namo arĩ kwambatĩra gwa ikĩro cia gĩthomo kĩa mũthingi kũrĩ mwana wa kairĩtu kuma gĩcunjĩ kĩa 83 nginya gĩcunjĩ kĩa 103, kwambatĩria mũigana wa atumia ũtongoria-inĩ na metha-inĩ cia matua ma bata ma bũrũri nginyagia gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ 100, ũkinyanĩria wa motungata ma ũmenyereri wa atumia aritũ, aciairĩ na tũkenge nginya gĩcunjĩ kĩa 23 harĩ 100, ũkinyanĩria wa ndawa cia ARV kũrĩ atumia nginya gĩcunjĩ kĩa 91 harĩ 100. Gũtambũra ũtongoria wa atumia gwa President Kenyatta no kweyonanirie na njĩra nene hĩndĩ ĩrĩa auhaga mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika manyite mbaru Amina Mohamed kũiyũkia gĩturwa kĩa mũtongoria wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa Afrika. Oho gũkindĩra gũthurwo kwa Martha Koome arĩ ta mũtumia wa mbere gũtuĩka mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ. A great day this is as we celebrate the confirmation of a new Chief Justice for the Republic of Kenya, but also for me a particularly singular honor to be the first president to swear in the first female Chief Justice of the Republic of Kenya. Bũrũri kũremwo nĩ gũkinyanĩria ithabu rĩa atumia mbunge-inĩ ya bũrũri ta ũrĩa watho ugĩte nĩ mamwe ma marĩa mekĩrĩte igeca ũtongoria wa Kenyatta, kuonwo na mũcirithania mũnene wa tene David Maraga nĩ erĩga kũrũgamia mĩhang'o ya mbunge nĩ gĩtũmi kĩu. Igeria rĩa president rĩa gũthing'ĩrĩria mbunge ĩhĩtũkie watho ũyũ makĩria ma maita matatũ rĩkoretwo rĩkĩringa ihiga. Oho mũtugo mwĩkĩrĩre mũkana nĩ watho wa irua rĩa airĩtu no ũthiĩte na mbere na kũhotomia ihoto cia airĩtu, na itanya rĩa President Kenyatta gũkorwo mũtugo ũyũ ũthirĩte mbere ya mũthia wa itĩna rĩake ndũnakinyanĩra ona thengia wa merutanĩria make kũhũrana na mũtugo ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.
Asante sana, ngoma sana ba Naivasha. Unajua vile umetambaa kila mahali, umepepea kila mahali, hapo nisitoke na bauchi. Unajua hivyo? Najua hivyo. So nani alikuja na hiyo idea ya kushoot hiyo video? Ni wewe ama ni Tula? Ni Tula. Tukashoot akatuma. Kidogo akanipigia simu. Kitu imeenda bwana. Napenda kwenda swimming pool. Lakini si swimming pool ile ya blue ile blue. Bana na diagarai. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Ukire gafura cie kanyada bafu yohane mwaga muwe. Mundu kura ndatungaga wa ndugu. Owe koria ndirauga utaguthumbura nikuhikia waceke. Ni ndakurekeire tene muno. Na gutiri uthomaga na rio ngi. Ihinda riu ni ikinyu ria gutinia mukwa wa uciari. Naguo wendo ri. Uri weciria oro wa kuhika ringi. Ni ngoro ya mundu kiumbe. Anita ni uri wa kirogo gicire mwanake no akorwo ikwenda. Mwanake ucio ni ekwendete Anita. Uriro wa wendo. Utire mundu ndirenda. Nie ndi sawa o uria ndi. O wa gatatu thaigire na nuthu cia hwaini. Niki ureka guku uronekana wi mukenu ta njira niki riu wona waigua horo uyu mwega ndukuhota kwirigiriria gikeno nawe niki urauga uka Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nikiningi ni mbeca turatũmĩirwo kuma Ruraya. Ici ni cia kiama. Atiriri kwathi gukomia mbeca kiama-inĩ kota iguĩte ndagima mena mũgũnda mwerũ. Haya kuma marugoria ngururi phase 1 ũrĩa makutano thaa ici mena mũgũnda ũgetwo Victory Garden. Kwĩna maĩ. Ni maĩ gũkĩrĩ. Ndiĩte tudidi. Taito nĩ kũrĩ tondũ nginya arĩa magũrĩte nguruni na arĩa magũrĩte makutano othe mena taito. Thitima. Thitima nĩ kũrĩ na ũmenye no ndagĩka 10 kuma Kagundorori gũthiĩ Victory Garden. Tũtigĩthiĩ. Na nĩ ma nĩ kwega. Ni kwanja mũtu yare hakuhĩ na neighbor. Na marendia atĩa? Wei magĩcangĩte biũ akĩrĩ 380 tu na no ũrĩhe na mĩeri 6. Nĩ tũkĩoe hau. Ni ciana itikana mũrie ndagima makĩhaha mĩgũnda mwarĩko. Na nĩ ma. Ni tothi. tugicoka ikereka otugithie riu kana no maigua uhoro wigie atumia himeciria maku o mundu horo wigie gender hari ukana rwa Maria Wangari Maria wa Maigana. Thank you na oringi ni ngukuria kana report ucio ni ena kanyamu ga state tondu ni ageire gukorwa keheo kanyamu ucio ni gurari wira wa andu kukuga the communication department not related on the twina duty ya ko inform. Yes. Hena maundu meria I inform no thire kinya kwiyethera the source wira ucio uta ubati kutwo ni thirikari mundu ungi riu nyuma yuko muki reporter no the source anyway he maundu maria mahanikite mega ni ati utongoria wa atumia ni urabararire nyatugeria miaka yo 10 whether ni wo kwendaga kana ni gwikore kora na choice no kinye kioguo is another story tondu tariu chief justice turamukenera no abere mutumia in fact ni gikeno kinene tondu ni onania ni mutumia capable na ni honokia even in future turasiria utongoria wa atumia uri heagwo tondu hindi ria kuheagwo wira ucio kuri mundu ungiciria na meciria makirengia heo with an expected end ringi kungigoka handu ni ukahana no ni kuonania mutumia ni akuheo wira
acoke atue na kihoto haria haturema no haria habunge but ne njuragia kana ni hinda riega twagirwo tucoka utoranie kana to that gender rule yageirwo ku apply both to the nominated seats kana elective seats na ici cia appointive gona twagirwo tustige kuri appointive seats ici ge elective rate tustigire muingi uturi ukwenda muingi ungitua ukwenda gutongorio ni atumia othe so be it ungitua ukwenda gutongorio ni athuri tumatigire no haria ate ni ithu ni gucagura uracagura ni kwa point ura point ona no ithi 50-50 tondu atumia ara mahetwo wira kwina aigana na tungigweta na maratonia no mahote kuruta wira no ningi gutongoria gwa atumia gutiairwo gukorwo at the expense ningi ya boy child ati twagitongoria mutumia mwanake twamutiga mutitu kaini kau gameka 10 ro kinya masifu aingi matuika atumia ugithi matura maingi ukora chiefs ona tungate no akinya in fact kinya kanitha urakora kinya vice kanitha itwa Anglikani ukora kwina vice appointee wa fika no kanitha wa nyukiro wa kwini tugigo ku bururi gwe kanya mukarathi rukagio ka Anglican is ne kanitha wa Ngeretha ituko but ugitige riu gwe Kenya Anglican Church of Kenya twaria Kenya ni ukora atongori ngi ni atumia na iyo yari yakwa ni ati ni tukugeria ningi gukuhiriria kinya boy child akoro tutigakwo ni kumu displace turamu displace tukitugeria atumia tugakwo ningi after 20 or so years twakwo tugisariria boy child ucio number 2 miaka no achievement ici itiagirwo tugisite tugithina mbere haria mutumia akinya agirwa build on that no heka undu rugano-ini ru bado ndaigwa ni twagirwo tuuria atiriri hindi ya ndeko ria kwagiriire ri ndeko ria kwagiriire ni njagirwo hurirwo ruhi ria ndeka ni ati urauga mwangi ria ndeko ria kwagiriire ri ni njagirire hurirwo ruhi kana njagirwo hurirwo ruhi hindi ndeka extra than what is demanded. For example, angekwa katiba kaugite 30% kana that ndigakorwo ya either ri riria da chief iyo ri ni njagirwo hururwo ruhi kana njagirwo ruhi re gathi ta Rwanda Paulo Kagame A50 almost 50-50 riu tugwetire tutige kwikirira gakerwa na tugekira soro ati ndakinya horu ngatwe ni achievement ngamianira bururi mugima twabambatirie ikiro citu ni to me gutiairwo kona utigithukanu o wothe kiria muthuri a boy child agituika na kiria a girl child agituika mairo othe makoro meno hoti wa gutuika kindu kimwe itakorora ku discriminate na uri mu fame ka ni me no nyongerera hau jugi atiriri na watumia aria magia kamweke kau no wega tuko tukimera ati ofisi cia muingi cie mathina maingi na thina wa mbere ukoragwo worotereire nda makome in public life ni family life yaku ikoragwo at stake riria wabatira wathi kiwango fulani kia muingi ni ugukorwo ni uramurikwo na njira nene na probability ya family guthuka ikoragwo iri 9.9 out of 10 uko wika rurigine ati no haragane na riria family unit igithuka no menye mutumia ni ukoretwo nyitireire family hari how family irugamite mutumia ni apurite party nene muno eto na makabia kuga muthuri ni orire mutumia nake angiura mucii athi wira-ini wa muingi riu family tukeria miaka 50 kuma riu tugakorwo tugicaria family ta itakoragwo kuo kiugo family ngako uguo tumori ora marathi office-ini cia muingi aria marathurirwo aria makuheo nomination theini wa assembly citu na bunge ada gender top up aria makwa point into commissions tofauti matikariganirwo mena murigo munene makuite wa bururi uyu wa kunyitira family teketoke kuru hari riri hari ikirwo bunge no ri ni igatitwo ne maraga tondu ndiari na 1/3 gender no tuka gucia president akionira bata wa gukingata bunge hau ne nabati gukihuriro rohi o uria kuri me mathina na andu makauga atiri tuhota gwikora oguo ati ona kwarorwo ri ikorwo iri unconstitutional uratwa kana hihi chief justice kwina undu hihi igoti riu megwika 2 capacity does it mean ati tondu kwina uiganania wa imwe hari ithatu unganio watumia aria ukwenda haya ni wenda guthukia atumia kuria thiini wa bunge icio cia nyu cia kuria kaunti matura waro tu lote yake makana ona capacity ni ha gutuka atiri ni mane mutumia no ni sawa no ni kuma gucoka na iguru uhoro wigi uhoti hari wira kana ni mahwa nyabe juge decision ya maragari I don't think it's a good decision yali njega
tondu ni wira wake ni administrative function yake ya ku advise president kiundu ta kiu kingituika kionekana kumu advise na yo ru areke chief justice yo dareka igoti tiete maikare the gutuike na ni kwagya na majority ni ma make decision no maka bunge inuke ogirora hau hari tricky tondu ariri bunge egeinuka etuike ni akeinuka na commission etuike ti properly constituted commission ile gicokia ithurano ndiagirire umenya andu ara mandikaga commissioners IBC ni bunge tondu selection panel yaruta wira wayo marito macio matwariro munene wa bururi ago ni gutwara bunge niguo bunge ithondeke na nwarikana kwari na issue ya kana the IBC ni query dio commission kuwa tuge no tuge na crisis igiari nene muno utuikite no inukia bunge na waminukia taru na last time no githurano ikirariho ABC dinetikira list cia nomination cia andu aria mekurwa kana andu aria macagurwo marugamirire ciama ati no ane otigiti dinetikire tari gender balance itagiri taigaranite gender ria yagirire ati 2/3 1/3 yacio ni gender either gender tono makoma male or female ni wahinyiririe no bado guka gucaguranwo raia aheo kanya gake agucaguranwo uria katiba yugite and article 32 ina hinya wa gucagura mundu waku ri ona uria hiro list ya andu ati a third ni amweno uyu ri uracagura ri kana atatu aya ngiuka kumacagura acio ngi ugacagura gender imwe gakiuga ndungi force andu ati no muhaka mari caguro ni ukumekera maundu maria mangi mothe mangi ku administrative no finally guikio horo wa kura ni karugano karaihu muno na nikyo gwatuikaga nyamu yo ikorwo ni abatirika na rutha ici ni atumia mabatirika na gikiro kinene muno matho maria meguthondekwo mabunge mathondekwo makumabatiria niguo makinya hau ru urona ati ni turakinya handu magatuika ni maracagurwo civic education ciiko na guku ground andu maririo monio taru county yake Abu for example I'll give you an example tushaguraga andu 60 no gao ko nusishana shagura atumia ni muko force ko nominate that ne korogwo straight forward dio ne ekiriro you top up no muhako top up rutite na national assembly na kiria national assembly muno ona senate ni irehaga tondu ra nominate atumia 16 mbere ya maundu mothe uguo ni ukayoka kaigira no ya national assembly ri na no ria maraigire kungituika ni go top up ni raie gucafa andu mangiaririo ri na gwikwo maundu maria mothe magirirwo ni gwikwo ri ni uronire for the first time ndroni atumia meyumiritie muno gucagurwo ona maga gucagurwo ona ite MCA maraimirite na njira nene muno uka gucagurwo na mageka campaign ona environment ri ni thiete gicenjagia such that uhoro wa kinya guthaka na uhoro wa andu kuthaka na wati sexual offenses na irumi na kiri ukagia no ritu wa kudil na mahitia ta macio to the extent that raia wa kawaida ru de guthaka na andu aria marugamite to tumia ni macayagia we muno tondu we na wera mutumia aku wa imagine maundu maria rikagwo na kuega campaign ukaigura akarite gakiuga it is a bit tricky no juge how ha quality ya leadership yes ugithio na matatu-ini tha ici atumia riu maingirire kuo kahora makianjia tari assistant ya madereva aria magitawo makanga riu nio maratwara matatu ona hari handu na cia atumia itikona managi by the way na ni uri iria maratwara na iria mararihia very organized very organized riu andu turetua guku tukihoraga ithuri tukiugaga no ithuĩ ati turauga ni ithuĩ conky master he andu mathiite maingirite kahora na we have no problem because that's an opportunity na ni mamiona thie faraini na kuicagi-ini iria irakwo ici it is unfortunate tondu no igwe he maundu ona hinya wa Kīmūrī maundu mamwe no nio marakabara thie mijengo-ini miako nio mena mawira macio mothe tondu marathie makiheragia stereotypes ili turite kuo historically makaje rugu gwika maundu maria traditional matuikite atumia mathuri maigagana riu na wagwatuika atiriri aya mundu augite agiko eno otigagwo mucii na niwe ka muthumia agaithia akakihanga nawe please kiruge no thabido niwe mutumia okay ona here it is not negative the fact is ura no urarehe biiri gwa mutu nawe ruga na wike maundu maria magwo ni gwikwo ku nyumba iyo theria no kahura kinya kure iguru kahaica sturu kahura haria hahuragwo haria ya karukungu no wike ugu kenete Brenda ni arauga ndangika ugu Brenda na tukicokeria ntuko tukirora horo igie budget ati onakoro deputy president the president elect agituka president muthenya wa rucio yes ni agaisign executive orders wicire muthenya wa rucio ndari na budget yake budget iria nayo nio ino
ikuo ino ratigirwo ni aheshimiwa aria marakire thiini wa bunge no budget haria ikinyete from 1.6 2013 ya 2022 3.29 no rudaina yake nire iho kugu hi maundu maingi ekwiranira ni budget area ingi hihi ne mariku ekuhingia ne mariku ategukorwo akihingia na ningi horo igie thire gora kuigua maundu macio kora twikanga makira ma gucia 500 billion pending bills tide na riu no igua riu thire na gwe 8.47 trillion na no igua ningi China niraregire kweheria restructuring horo igie mathire maitu ni kuga atia macio tuko tukiaria ikereka rito ria mwisho tuna muthuriti Joshua Mwangi na Charles Munyui tudaka kividi gike niki tondu riu kuma muthenya wa rucio twako tukiaria horo igie President William Ruto umuthe turenda kugira na ithu uhoro President Uhuru wa Kenyatta tukiria tugicokeria kaida tarara Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Nĩnjũĩ mĩbango ndũgeke ũguo ndisha. Ureciria ndiwe mutwe waku ureciria mariku? Ni kazi ambayo inaweza lipa na ni kazi mzuri. Ni vile tu competition sasa imekuwa mingi. Kuna watu wengi sasa wale wameingilia kulima wa kitunguu. Ni horo riku cio mwega? Tajira ni ndingieterera. Tathoma haha uhoro uria mwega ni ndanaigua. Taka ku live stream the game. Experience our expanded 4G network coverage and send money for free on Airtel to Airtel. Make chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Ewe ni we ngiri no thukumana ihinda rigana atia we ndiakwira na itina igana riu kari uri mwathani ni gutukanio na wendo kingoro gitihotanaga we ndice we oira gukuruta ndenda no kure matumbĩ na snacks managi tukaiyũrĩrĩria ũguo nĩ wakundũrũkia shaitani mwathani angi magacokerera kanitha ukinderie kwa Ngai na magũrũ merĩ ground ikiri sawa uteti naguo ukarika kamango we mĩciĩ igatiganĩrio mambo ya siasa staki tena campaign ke staki mĩciĩ nĩ ndogo o muthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ kwa Inooro TV. Kuria karia yaku na ihenya na guthomera Jordan College Thika. Riu ni turakurio apply thina wa intake ya September 2022. Jordan College ni marahotithia ndothe kwigwatira githomo gia kimabũrũri. Twina makiria ma kothi 80 cia diploma na certificate. Hitukie ni thirikari iria ni catering and hotel management, journalism and mass communication, electrical and electronics engineering, fashion design and garment making, human resource management, business management, plumbing, information communication technology, secretarial, tourism, laboratory science, driving classes, na ingĩ nyingĩ. Jordan College of Technology Thika, the leading technical, business and hospitality TVET institution in Kenya. New South Ultra Concentrate is my mom's choice. 1, it is 4 times more concentrated. 2, it's ready to use, no need to dilute. 3, it's packed with 4 times more fragrance. And it smells so good. 4, 1 bottle gives you 40 washes. That's 4 times more washes. New South Ultra Concentrate is 4 times more concentrated. For 4 times more washes and for 4 times more fragrance.
Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Mimi naitwa Vincent Wanjala kutoka Kakamega. Nimeshiriki hii Shabiki Major Jackpot. Nimeweka mishipi 3, nimeshinda shilingi 1,300. Mimi nataka hata wewe ujeze ushinde vile mimi nimeshinda. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Leu tugithie gutiriha o toria tukugite tabarira ya muthe ya Kimuri tukora gutukiugira horo muthenya wa mwisho wa President Uhuru wa Kenyatta ukoro wabici na nĩ ũndũ wa gwĩthagathaga na muthenya ona wa rũciũ twakorwo twĩkuonie ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa Kasarani ũhoro wa kwĩhĩta gwa President William Ruto mena Deputy President Mũthuriti Rigathi wa Gachagua na igongona rĩgakorwo rĩ kuma thaa 4 nginya thaa 8 okay na memerekere magĩkorwo makũmenyeria maũndũ macio ũrĩa magakorwo magĩthiĩ na mbere kuma matũra matiganĩte nĩguo tũkorwo tũgĩtiri harĩ public debt muthenya wa mbere rũciũ though he was the principal assistant to our President Uhuru wa Kenyatta by ũmũthĩ tũkorwo twĩna thirĩ makĩria ma 8.4 trillion ũcio nĩguo thirĩ ũrĩa twĩnaguo onakorwo GDP nĩ ongererekete economy budget ya from 1.6 trillion to 3.29 munyu tũgĩthiĩ gũtiriha onakorwo deputy president president elect nĩguo twĩke president muthenya wa rũciũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno mareranĩire no grab budget ĩrĩa gũka ko implement nĩrĩa ĩrahĩtũkirio o ĩno gũkũ kũhana atĩa hihi tũgĩthiĩ tũkiugaga ũhoro gwĩcia president nĩ aramenya president elect nĩ aramenya he maũndũ megũ take time tondũ ũhoro wa for example maũndũ makonainie na mathirĩ macio twĩnamo maita maingĩ mathirĩ ti gũkĩra ũrĩhe maita maingĩ ona kĩrĩa wĩtagia nĩ restructuring no korona goodwill ya andũ arĩa ũgĩkombete kũrĩ o kana arĩa wĩna thirĩ nao restructuring nĩwe wakagi na njĩra ĩrĩa nene na kũmenya korwo in future nĩtũkuoya thirĩ tũroya commercial thirĩ wa mũthemba ũrĩkũ kana ũraima institution ĩrĩkũ nĩ concession nyingĩ nĩ irengwa monetary fund kana nĩ naku irauma nĩ ĩrĩkũ ira make more sense but gwĩciria mũno kĩũndũ gĩkĩ to nĩ kĩhũthĩrĩkĩte thĩinĩ wa campaign nĩ horo hũthĩkĩte mũno thĩinĩ wa campaign na njĩra nene mũno andũ othe marĩtũrĩte marĩtie ndeto ĩno nĩ ndeto ĩkũhandũ na very keen na remember infrastructure tũraria maũndũ mayo major infrastructure nicio itumĩte maũndũ macio mathirĩ mongererekete tũrakiĩ na covid kũrarĩ na maũndũ maingĩ debt servicing ĩgakorwo nĩ rakĩritũha but to me ĩyo ti instant coffee if you ask me he maũndũ andũ mekũnidi ma appreciate tondũ ũngĩũkĩra rũciũ no korwo nĩ wa resolve tondũ ti mbeca ũigĩte handũ atĩ nĩ kũrega mũndũ araregete kũrĩha number 2 ceiling ya rĩu harĩa ũkoritũ nĩ kũngĩtuĩka hihi mũndũ arenda kuongerera ũkomba atĩ nĩarenda gũthiĩ bunge kuongererwo ceiling ya batĩrĩ rĩu nĩ ũkuona akĩresist rĩu maũndũ ta macio as the head of state ũgĩaca gũtigũcoka kuu tondũ again remember no ndeto ĩrakĩarĩtio thĩinĩ wa campaign na njĩra nene mũno but the issue ya restructuring nĩ gwĩkĩka number 2 mega projects onako kwĩna issue cia administrative continuity ndiũrĩa igũtuĩka no irathiĩ na mbere agĩkorwo irafindwo nĩ ndeto ya marauga atĩ kuma ciaca cioka nĩ ciarũgamirio koguo tũrenda mĩradi yothe yoke ĩrĩkio no mũhaka mbeca ihana gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩtũma mũndũ akorwo nĩ ambĩrĩria mũtaratara na njĩra njega but ũngĩrora mũno maũndũ marĩa maragia andũ tarĩu ũhoro ũcio tũigua wa broker ona millers na faida iria ithondekagwo nĩ broker iciararagia ũhoro wa cartels I am telling you gũtirĩ hĩndĩ indo icio ingĩtuĩka na kwĩna goro nĩ irakinya level yo okay no maka ona tu issue to subsidy no ikike na andũ bado makoro na ikorwo igi sustain as we are 8
tugietagirira maundu manjie kuhana ta marahutha but luckily for him okay goodwill ira ronekire ni guka gwake ta president ri ni rona kinya maundu ni raspa kinya maundu makajia kuoneka ta manjia gucenjia na manjia kwagira koguo that's also something tondu ni tumaga kinya ona economy na investors kuma hindi ya covid riu ni hindi rona ningi ni kurajitie kugia na kamwaki ni karajia gucana no kahani ni gathiete koguo na taxes okay na mwera wa magoti na maundu ta macio no guthio ukiteithagia utekuingiria magoti o kwa dadura andu aria mariha magoti tondu mathia o macekehete gwatuika ni andu anini marariha magoti thank you muno Muthuriti Charles Joshua tugitiriha tero nginya toinuke thank you ni akwa kira expect na ihenya muno ni ati ni okorwa gitwara supplementary budget though ona watho ni mu limited to the extent agekogwo I think budget no message ile up to 10% nigethe kihote kwara ina cioneki ciake no ti maundu maingi makuhanika otogo bwana chao ciaragwa immediately uhoro wa mathire dina thina muno na quantity ta quality ko ni tukofe na tukoro ni turaga na quality yake tu akofa digweciria forino ko we hard hole muno na gwihoka tondu ndathikirie speech ya kamenya ira Emero na ragwa iga bibilia thani akwambiria kudiri na katero no kwara kiagia katero cia mena wa mira gwiciria muthenya rucio arikia kwihitithio number 1 aici aria twerirwo ni maiyaga bilioni 2 muthenya ni akamahingira haria maiyagira kuma rucio number 2 ndakahingura murango ungi wa aici akia ana wa bilioni ota icio tondu no tukengutia aici akuru turehe aici eru I hope and pray ati goodwill ina wajiko towards him ndakume nyarara ati nitukona uici ungithira tugie na quality ya mbeca magoti mana turana kira turakofa bururi nduri hard hole atukikama kamuno okay no ngikira wajiko gutigucenjia na rucio ti ati muragi ukira wa gatatu agakora kanyamu kefengi ngikiuga horo no wega heane pole kwi muiritu uri utigitwo ni baba wao tagwo Helen afaitagwo mawa wa kuria mathari-ini kuria kigumo micemani nathi na mbere gucia mathiko na muthenya wa Thursday ndikimwire pole na makiyumiririe na oho andu aria ongi othe maragicakaya tondu andu aria marakunguia ni aingi aria marahotire itira manominatwo president rucio yako kwi ndohio tukariganirwo kwina angi maracakaya ni undu acio maracakaya ngai amuhe thayu na ni mugutobora asante thank you muno tumana Muthuriti Charles Munyuina wa Kiri na ninge Joshua Mwangi kuma kuria mwena wa Metumi na otoguo turakiuga thutha wa muthenya wa rucio no wega ucoke wira-ini uria urutaga kiratu na ithuĩ twi ha ithuĩ tukathie na mbere na kumemerekia wewe matatu-ini we urarima wewe murutani nake president nake athie wabici mena deputy wake na wira uria muramandikire MPs magavana andu othe makoma magicokerera aria mekugunĩka no kone ukiguirwo tha no wega na aria megukiona tumawira na makirute aria no me kia wira Charles agikigunika na bakihana tara maragunikite mara mabatagiria ici bado tugetiria so Brendan tu oro hanini he marakara marari hwate andu aria macendaga power makoneka me kuraya yes na makahurithia munene so riu haria aria nao megukorwo riu magisabu thĩinĩ wa thirikari ya President William Ruto na deputy Rigathi wa Gachagua ri mabehave ate ni matreat andu na itio na tiga kurira andu acio ni andu in fact ithia gutuikaga mundu stonga rika ria karitathanite utonga rika ria kuria thana tiga gwabati tiga gukena ukiambatira we wika no ambatira to no wega ri tiga kwihura githuri muno na tiga kunyarana andu tiga gutiriti andu aria ngitamatara exist okay maririe wega thii na mbere na muturire waku no kimonia hathiaga atia tondu ugucoka uririkane andu aya mararekire kiundu kiria marekire muthuri ucio uria no mari oho matire kundu mathiite mari okundu guku it is important mundu akorwo na humility ugate wahoda kubirada tuika humble humility is everything by the way you'll be surprised ona wanduta kigo kanua mahuna mahubirenda na makiria matikonia andu matanuko icio ti ciugo ciakwa ni ciugo cia thuri aria ngugitite guku tuko twi nawe hwaini kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku tuna Professor Ngoge Njoroge Mike Jenga ni amugeithia oranywa gathufu Mike Jenga ka oxtail na mutume oxtail muma Mike niguo anywa na njogo ye ututerwara igwa iyo ni ekoragwo
ikoragwo njega muno riria muthuri agandite oro hanini. Thafuri 37 kamuhari kemwe na igire koiga Ngai arotuiguira tha na turathime arotuonia utana niguo wendo waku umenyeke thi yothe na hinya waku wa kuhonokania umenyo ne ndorere ciothe ciugo cia Mwathani. Thafuri 37 1 na igire na mwagithio ni mukami mashinani cio Nyeri mama county wa kuria mwena wa Nyeri ni amugeithia muno kuria mwena wa Nyeri ni atuthikiriria muge na ihinda riega o tuguo turakiuga tuko tu hamwe nawe hwaini ningi muthenya wa rucio horo wa kuhitithio kwa deputy president president elect kwa president wa gatano wa Kenya na ningi munene wake muthuri ti Joyfrey Rigathi Gachagua. Ndudu ya thuri a kiama ni ambiriirie mihango ya gucokaniriria memba ayo thutha wa kwamukana giuteti kuri malaria Azimio, kuri malaria UDA, kuri malaria Wiper. Ona kuri ora uguo ndudu ino ni nyitiriirie ati ithenya ria president Uhuru wa Kenyatta ta muthamaki wa bururi wa ruriri rwa Gikuyu riti gukorwo rikioywo ni mundu. Athuri a kiama riu marenda president muthure William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua mahondokere mihango ya kunyitithania Kenya makiambiriria itina ria wathani wao. Tukwenda kuga thamaki uria rokire ni witu ithuothe acio marari na maundu mau tukwenda kuga riu mathire na mareke tukire turerirwo hatire na ndagika cia gute riu ni kuruta wira na kunyitanira na ithuĩ nĩ tũkwenda kwĩra mũthamaki to nĩ akahĩtithio mũthenya wa Tuesday aririkane he maũndũ maingĩ mũno eranĩire. Athuri aya no makũranĩte wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ president Uhuru Kenyatta ũtongoria-inĩ wake wa mĩaka 10 na makinyĩrĩirie atĩ ithenya rĩake rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ na bũrũri handũ wa rũma rĩtikenyenya. Tuoguo tũtingiuga ũyũ ndekĩte ũyũ nĩekĩte marutĩte wĩra ũmwe marĩ erĩ na nikio bururi uyu witu thiete na mbere hihi tigo haria makionekire uria marathiire no gutire mundu umwe ati tungikira uyu nguvia tutigio uyu ungi ona uyu urachagurirwo tondu mari nake ni tuwi agerega kurumirira ikinya riria mabangite manifesto ya na Uhuru no agukorwo akihitiria ruriri no ni twende gwikwa uguo tondu nake ni ugite na kanwa gake ni akarikia wira uria mambiriirie. Riri president muthure atanyite kwihitithio athuri aya manyitiriire ati metereire kuhingirio ciraniro iria eranire guku nao magibanga gutabania mahoya ma mwanya magucokia ngatho na kuoherana kuona kurari na mwatuka wa uteti gatagati ka athuri a kiama riu ni kuruta wira na kunyitanira handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani